Ndemwihirona wanyona kokagezi maidegi ya kuoshire o mothe netahoya otherie wakanu na mahetia mothe makora yakwa uthaite thakame ya Jesu ina thakame ya Jesu egotherie newokagezi maidegi ya kuoshire o mothe wena nitokagezi maidegi yaku oshire o mothe mwathani keithima yaku Ngai wewe higaria na Jesu wewe higaria tene netoka hariwe oshire o mothe netahoya otherie netahoya onyonekanire netahoya otwekeria wendete netahoya otheria wakwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Ngai oshire o mothe netahera ndĩmbere yaku Ngai netahera mahĩtia na mawaganu makore yakwa Mwathani ndĩmwĩhiona wanyona netahoya ithe witũ wa matu-inĩ ũnjiguĩre tha Jehova njiguĩre tha Mwathani theria na mũthoki waku theria na rĩngũthera Mwathani theria Jehova theria Ngai wakwa theria mũthamaki theria na rĩngũthera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ndagũthaitha Jesu ndagũthaitha mũthamaki ndagũthaitha gatũrũme ka Ngai ndahoya Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ theria ngoro citũ theria meciria maitũ theria wonere witũ wa maũndũ tũtherie Jehova Ngai tũtherie gatũrũme ka Ngai tũtue andũ athingu mbere-inĩ yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu tũtherie theria rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩgetha igongona rĩrĩa tũkũruta rĩtĩkĩrĩkanĩre Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩtwahoya tũririkane Jesu tũririkane nĩtwagũthaitha Jesu tũtherie Mwathani tũtherie Mwathani tũtue andũ magĩrĩire na nĩgetha twarũgama mbere yaku Ngai twĩtĩkĩrĩkanĩre Jehova in the mighty name of Jesus nĩtwagũtĩĩa nĩtwakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwakũnenehia Mwathani in the mighty name of Jesus. Blessed be the name of everlasting Father. Nitwakunenehia Jesu wewikiwe Ngai wewikiwe Mwathani wotireka Yohana tawe in the mighty name of Jesus. Thank you Jesus. Boy, thank you Ngai. Nitoka kiwaine gyaku Mwathani nitoka kiwaine gyaku Ngai. Thank you Ngai. Nitoka kiwaine Aria Peru, Aria Mahota, Neirodekai, Aria Matwete, Matua Korogama, Nakuo Kama, Nakaoligu, Aya Matioe, Wotiganelia. Rogendo matitiga nageria itoka kiumoine yaria Peru aria mahota neirodekai aria matwete matwakorogama natirokyama I am at your wotiganelia Matiaro gendo matitiga nageria I am manda Mwathani wao I am at your wotonetake
kuhatwo nitaki. Jehova nitoga wewe. Thank you God. Elia wanyonirie kuhoya Jehova. Nitakenire muno Ngai. Itwe tutwe kuhatwo nitaki. Elia wakwonirie kuhoya. Nitwakenire Jehova. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Elia wanyonirie kuhoya Ngai. Nitakenire Ngai. Kuhoya nitakenire ndamenya kurehe bata wakwako wewe igũrũ nĩkũrĩkai ũiguaga mũndũ tito gũtũũragia tu kathana Ngai tito gũtũũragia tu as a nation of Kenya, Kenya. We Kenya, we are Kenya with the Papa. Let the way for Lito. Lilikan Yokai.
Ngai ririkana bũrũri witũ Mwathani mbere-inĩ ya Ngai wĩra ririkane bũrũri witũ aririkane ikonomi ya Kenya aririkane arĩmi a Kenya aririkane andũ arĩa marĩithagia Kenya atũririkane as a nation turirikane our president turirikane the government of Kenya in the mighty name of Jesus mbere-inĩ ya Ngai oi gũtirĩ ũndũ atahotaga rĩrĩa atũmenyithirie na agĩtũteithia kũmenya kũhoya rũcinĩ rũu mũthĩ nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũhoere bũrũri witũ na rĩrĩa kwĩ bũrũri wĩna thayũ ona andũ nĩmagũikara na thayũ ndĩndũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai rĩrĩa bũrũri wagĩa na mbara rĩrĩa bũrũri wagĩa na mathĩna oi atumia nĩo macabaga ciana nĩcio ithĩnĩkaga atumia nĩo mathĩnĩkaga athuri makoragwo rũcinĩ rũu mũthĩ hoera bũrũri wa Kenya. I pray because of Kenya for Jesus. Kenya for Jesus. Hoera Kenya, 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 Kenya. Kenya, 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 Kenya. You are blessed of the Lord. Bũrũri wa Kenya we mũrathime. Bũrũri wa Kenya ndũngĩrumĩka. Bũrũri wa Kenya nĩtwauga we mũrathime. Rũcinĩ rũu mũthĩ twaria mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twaria performance-inĩ ikonomi ya Kenya nĩtwakwarĩria. Ciringi ya Kenya nĩtwakwarĩria. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩtwakwarĩria ciringi ĩno tarimina handeboshetaya rekatereboroboziha rikaeramina zantaya ariporeterebazia rikaraketerebozika ireketerebayanda erinabenazika in the mighty name of Jesus. Mwadhani tuhoera bũrũri wa Kenya as we pray for our president na yake rebenaziha rimanantoranina hantaya aretenenena sorebenaziha arakepolenta rekeliminazia iranana boshantia repasataya ndoroba mareketerebozika ikayanderemayanda in the mighty name of Jesus. Kenya, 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 you're blessed abahanda reposatarabika makapozika in the mighty name of Jesus. Wahane posaya reposhetere reshataraka reketerekenaha reketerekoronta irapereseteria iparanopozika in the mighty name of Jesus. Bũrũri wa Kenya we mũrathime bũrũri wa Kenya we mũrathime nĩtwahukia mbara ciothe thĩinĩ wa 47 county mbara ciothe nĩtwamũhukia tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩtwarĩria ciringi ya Kenya kuma ũmũthĩ wanjie kwambatĩra in the mighty name of Jesus. Ũgĩe na vario yaku kũrĩa yũrĩte nĩtwagũcokeria we ciringi ya Kenya intaparatebozia intaraberazika Rebazaya, Irekaparantaya, Sayakaterebeza, Ireparanamahantaya, Ipanesha Tarinia, Ipareketerebazanda, Oh, Ikaito, Father, do not do it, I do a Kenya and a Toby, I do a Toby and a Shiero, for your head and a Toby, Lekaleta Kukahika, Lekaleta Kukahika, Lekaleta Kukahika, for a living Comediano. In the mighty name of Jesus. Gaivito, Twagwetane waiguaga, netwagothaitha rũcinĩ rũu mũthĩ. Ririkana Kenya, Kenya for Jesus, Kenya for Jesus, Kenya for Jesus. We speak to the 47 country and we speak peace, we speak unity, we speak liberty in the mighty name of Jesus. We pray, my Father, Rakabayanda Boshiha, Rekete Rebeneziha, Rekete Rebayanda, Ripazaka Yanda, Reparinta Rimirika. Orikane gai Duma yode pagetone ngoma Pario teri wa Kristo Walire pario na jeranane Tahukia bala shade gai Tahuhora muatani
bamushore bende waretware Jesu against this nation in the mighty name of Jesus. Netwago da idakai damakada makafrorine bito damakada maka Jesu bende waretware Jesu Kristo eki waretware Jesu Kristo netwago te agai netwakona na hiya mwadani netwakweda Jesu netireka yoge hana tawe. Yes Lord, thank you Jesus, thank you Gai. Ndashia kwitire mehaka Gai, ndashia kwitire mehaka gaturume, ndashia kwitire mehaka. Thank you Lord, we thank you this morning oh God. Ndashia kwitire mehaka Gai ate tuwe Kenya and we are Kenyan with a purpose. We are the citizen of Kenya with a purpose. Toteidie torogame mwanyaine nyedo wa folori oyo Gai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Jesus. Ndashia kwitire mehaka wono mothe tũrĩ muoyo tihinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha titherũ wĩebeneza ewe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ. Ndashia kwitire mehaka wono mothe tũrĩ muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha titherũ wĩebeneza ewe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ. Oya moko maku na igũrũ tuge ũguo. Ndashia kwitire mehaka wono mothe tũrĩ muoyo. We muoyo nĩ tondũ wa Ngai, hinya wake tu nĩguo nĩguo tũkinyĩtie haha titherũ wĩebeneza ewe mũtũhe hinya nĩwe ũtũheaga hinya amũkĩra ngatho citũ. Tũmwĩre rĩngĩ ndashia kwitire mehaka wono mothe tũrĩ muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha titherũ wĩebeneza ewe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ. Nĩwĩkĩte magegania Jesu ndingĩhota gũtarĩria Mwathani, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte Israel.
mokomaka nokoweire ayike oijo nebekete mo yes Lord aya mokomaka na igoro mwere ni wega ina Jehova ego mwere ni wega wewe kete magegania wewe ujekeire magegania ni wega kodogoko ego mwathani ego negetha arute wira wake ego the presence of God is here, the power of God is here, the anointing of God is here. Oh God, we thank you. Ni wega wewe twekete magegania ni wega wewe twekete wega ni wega ni wega kai Nevega todo wegoko negeta urutere andu akuwira nevega ne todo wegoko negeta wego shitie nevega ne todo wegoko negeta utotware kiwango kigikai nevega Jesu nevega Ngai nevega Mwathani todo wekondo goko Ngai he is here egoko Ngai ekondo goko Ngai ikora ngoro yaku korewe ikorera Mwathani ngoro yaku mwere ndori orenda mwere ni wega ekondo goko he is here together with her. His presence is here, his power is here. Ahantabesha nihimai rekaterere sararabosia ekoeriketerere siarabaza rabeshiri kalima handarabizi antai wega Ngai. Let your power come in. Yes, Lord. You are holy. Ekorio wenda. Ekorio kwenda Jesu. You're here. You're here, Lord. Lord, we thank you. Somebody anakoroishi. Somebody anabeshiria maya. Somebody anadoya mahuntie. I am a mahoni Ngai. God, you walk with a permanent Ngai. I am a dedicated. Let's call your people this morning. Let's call your people this morning. Heal your people this morning. Receive your healing this morning. Receive restoration this morning. Receive the power of God this morning. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You have done us so much well, oh God. You have done us well. Oh, you have done us well, oh God. You have done us well. You have done us well. You have done me well, oh Lord. In the name of Jesus. On our doya guy, make a way. Thank you, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. Tell him that money. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. Tell him God, you have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. Despite what you are passing through, tell him again, you have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. I am a Komakuge. Take it away, God.
Yitoshe moriganetie guoko. Yitoshe moriganetie guoko. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Yes, Lord. Yes, Lord. Netwekete wega Ngai. Thank you. Netwekete wega Ngai. Netwagotea, netwakwambararia, netwagokumia, netwauga we Ngai witũ, we Ngai mũthemba ũrĩa mwega, we Ngai ũrĩa ũtahotagwo, we riũa rĩa kĩroko, we njata ya kĩwarie, we mũrũthi wa Juda, we Ngai ũrĩa ũthondekaga njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra Mwathani, netwagũtĩa, nĩũtwĩkĩte wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amũkĩra ngoma, amũkĩra worship. Ni wega nĩ tondũ wa gũtũmenyera wiki yothe Ngai. Ni wega nĩ gũtũrehe nyũmba ĩno ĩtarĩtio na rĩtwa rĩaku. Nĩ twauga nĩ wega makĩria. O we waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũkaga Jehova. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani, nĩ twauga wamũkĩre ũgoci thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twahoya thiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra, thiĩ na mbere na kũrũa mbara citũ, thiĩ na mbere na gũtũhonia, thiĩ na mbere na gũtũcokereria, thiĩ na mbere na gũtwaramia, thiĩ na mbere na gũtũrathima. Nĩ tondũ wewe Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai, reke gĩtũmi gĩaku kĩhinge thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa famĩlĩ citũ, ona thĩinĩ wa bũrũri witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We are Kenyan with a purpose, oh God. Reke gĩtũmi gĩaku kĩhinge thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũtwĩkĩte wega, nĩ twagũtĩa, tũgĩthiĩ na mbere na gũtũrathima, no twĩke maũndũ mega tondũ wewe Ngai witũ, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩguo twahoya na twacokia ngatho. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. One twarĩkia ibada thaa 10:30 tũgũkorwo harĩa Naivas Express Team twĩna street worship. Nĩ twamwĩta na nĩgetha tũgathathaie Ngai makĩria kũrĩa nja as we win soul in the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Tumpe Yesu Bwana Yesu makofi. Horera Mwathani rohe. Nĩtũĩ nĩ igua mahoya maitũ na nĩ agũtwĩkĩra. Bwana asifiwe. If you are seated na kuomba uweze kusimama tunapoenda kumsifu Bwana, na nĩngwenda ũgeithio ũcio mũriganĩtie. Salimia ndani yako watu wawili watatu, wajurie hali kidogo, wajurie hali kidogo. Simama kama umeketi, naona bado watu wameketi. Simama. Na nataka kwanza turinge na Yesu kidogo kabla tuingie kwa praise. Kuna wimbo nataka tuimbe, turinge na Yesu kidogo. Bwana asifiwe. Si mnajua we are about to celebrate the death and the resurrection of Jesus. Si mnajua hivyo? Mkoranda na hiyo ama mkoranda mko zote, si ndio? Twe hakuhe gũkũngũĩra gũkua na kũriũka kwa Jesu. Na nĩ wendo mũnene mũno Jesu atuonirie agĩtĩkĩra gũkua mũtharabai-inĩ nĩ tondũ witũ. He rwĩmbo tũinaga na ciana kũrĩa ũguo Sunday school na tũkaringa mũno na tugaga ũũ, na nataka ufanye kama watoto. Ndĩrenda kũmũtua ciana dakika nini. Wazee dakika nini tu. Wako wapi wazee? Wako hapa. Wako wengi. Nataka mkue watoto kidogo, muringe na Yesu, si ndio? Na tuinaga tukauga Yesu anipenda, Yesu anipenda, Yesu anipenda, Yesu anipenda. Tuwasoka tukakinya hage tukauga haleluya bam bam bam. Sasa nataka ubam mwenzako, si ndio? Na kulinga Yesu anipenda, na unaonyesha mwenzako Yesu anipenda, Yesu anipenda, Yesu anipenda. Uringe hivyo, si ndio? Haya,
Naona misisa ako ready kuringa na Yesu. Yesu anipenda, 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 Yesu anipenda. Hallelujah, bam bam bam, Yesu anipenda. Hallelujah, bam bam bam, Yesu anipenda. Yesu anipenda. Hallelujah. Yesu akupenda, abia mwenzako. Yesu akupenda, Yesu akupenda, Yesu tena, Yesu akupenda, Yesu akupenda, Yesu akupenda, Yesu akupenda. Haleluya, Yesu akupenda. Haleluya, Yesu akupenda, Yesu akupenda. Ambia mwenzako hivyo tena, Yesu akupenda, Yesu akupenda, Yesu akupenda. Haleluya, Yesu akupenda. Haleluya, haya, mpe Yesu makofi, shangwe, vigeregere kwa Yesu. Yesu anakupenda. Bwana sifiwe. Haleluya. Neigana mehariria kugosha Ngai. Inua mkono wako hivyo, mpe Bwana Yesu makofi mengine ya juu. Haleluya. Tunaenda kumsifu Bwana na nitweni tukurathimo ithuothe twe hamwe. Jesus is
utapona. Oh, kimbilia Bwana Yesu, kimbilia utapona. Oh, kimbilia Yesu, kimbilia utapona. Oh, kimbilia Bwana Yesu, kimbilia ukombolewe. Oh, kimbilia Bwana Yesu, kimbilia utapona. Oh, kimbilia Bwana Yesu, kimbilia utapona. Haya vigelegele shangwe kwa peperusha mikono kwa Yesu, peperusha mikono, peperusha mikono, peperusha mikono, peperusha mikono, peperusha mikono, peperusha mikono, vigeregere shangwe kwa Yesu. Haya cheza kwa Yesu, nataka tucheze kwa Yesu. I want us to celebrate Jesus with our body. Hallelujah. And we do it together like this. Head, shoulder, knees and toes. Our head, shoulder, knees and toes. Our head, shoulder, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes. Head, knees and toes. Our head, shoulder, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes. Shangilia oh, celebrate Jesus, celebrate Jesus. Oh, celebrate Jesus, celebrate Jesus. Oh, celebrate Jesus, celebrate Jesus. Oh, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Oh, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Oh, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Haya shangwe vigelegele kwa piga makofi kwa Yesu. Hallelujah. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Hallelujah. And so we might praise Him. And so we must praise Him. Kwa chance ina jirani yako kwa hallelujah mehi ndari ya kugosha hallelujah Joseph Castro opishangwe haya
Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Before muikarete the abai morogame hanini, just a minute. Tomorrow, tuakoroto kirekireria the first quarter of 2025. Appreciate the Lord for that. Because it is only by His grace. Let us pray first. Heavenly Father, we come before you with grateful hearts, thanking you for your guidance, protection, and provision throughout the first quarter of 2025. You have sustained us, blessed us, and taught us valuable lessons. We appreciate every opportunity and challenge that has shaped us. As we enter the next season, lead us in your wisdom and purpose. May your grace continue to abound in our lives. In Jesus' name we pray. You may now have your seats. So, on this 30th day of March 2025, Adam welcome the your second service, Kumana first service. So this is the second service. Kedem hoe the order of our services. On Sunday to go on a service igere, Roshine, and then this is the second service, which is the main service. And then on Tuesday, kind of weekdays, ntokora gona fellowships. On Tuesday, ntokora gona Deborahs. On Wednesday, we have Gethsemane experience. On Thursday, ntokora gona service ya youth. And then on Friday, ntokora gona ya Gideons. So find time. Wated either kulingana na wewe niyo. I think Gethsemane can accommodate us all. But if we are youth, Thursday, Deborah, Tuesday, and Gideons on Friday. To announcement, sorry, let me recognize the protocols. Right Reverend Bishop there at the House of Clergy, the entire leadership, and the church. So today, to go Corona Thanksgiving, ya kanitha yothe, and so todwasha zindro na maki hetokera ko. So harm yourself with an envelope. Nemago kunegera envelope. Negethe hideru ria kinyaria Thanksgiving. Tuike maudo na ihenya. On another note, chairman wa partners Peter Ngangawa Badhi ajera demoririkania ate tuena project ongoing yako goraite because we want the whole church ikoro a uniform with these comfortable seats. So on that note arajera dina mbere na kuthank na gucokeria ngatho andu aria already maheanite indo ciao na dina mbere na gukiriria the ones who have not yet pledged or given anything. On a members aito online muthina mbere na go pledge na tondu ng'ang'a haria kindly stand ucio no ukumuona service yathira or any other time along the week no one namba yake na nemo kwaria. On another note, Samboro boro haria just off to the church ena a homecoming ena home visit koria kwao Naikuru, and he has a group ira the number ya WhatsApp. Gwishiria link hiyo ni muhosha maneti nayo in either of the groups iria mukorogo nacio thini wa kanitha. It will be on the 6th of April, that's next Sunday. And kindly, because he is a good member na ni asavi ado igemono newe agona ithwe this time tutekera na ithwe komo serve. So whenever he calls upon you, kiria giothe agifatara hari we na we in the capacity yako muteithia nakio, I would kindly urge you to tender that help to him. Nigetha onake igwe a part and parcel ya kanitha. So presentation Washira nuwagoka haha be present as we continue with the next part of the nene. Clap for him kindly till he gets here.
ota mutumia uria wauraga ahutagia icuri kia nguo yake thakame urage gitumo rimwe. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha kai mwenayo. Mwathani agocwo. Ndamugeithia thiini wa ritwa ria Jesu mwagaithika. Ni honokete. Jesu ni mwathani. Thengiũ muno kuri my bishop ona kuri bishop muthe kuri kanitha wothe. Ni ngumuinira rwimbo rwakwa na Ngai ni kumurathima. Njoro. Thank you Jesus. Kaberi ya kumwadhani yoto wa maria wanajikira uonini wakwane tuonese au kinyete weheneza dekwa bararia dakuina merera doya moko makwanye kodadaye amukirari na giteo unamaki wadamaki goteithie dakwa bararia dakuina merera doya moko makwanye kodadaye amukirari na giteo unamaki wadamaki goteithie niguguteithia we Ngai ngoro yakwa Mwathani na wendo mũingĩ wa magegania ũkitagira mũthenya na ũtukũ na raikaku ndikautio nĩ mũndũ ndakwambararia ndakwĩinamĩrĩra doya moko makwa niĩ ngũthathai amũkĩra riri kiwa thamaki ngũteithie ndakwambararia ndakwĩinamĩrĩra doya moko makwa niĩ ngũthathai mũnene ndakwĩinamĩrĩra doya moko makwa ngũthathai ndakwambararia doya moko ndakwĩinamĩrĩra amũkĩra riri Ngai ũriri na gĩtĩo nĩ ciaku mũthamaki nowe wiki ndĩhokete ndaugire nowe wiki ngũtũũrĩra ikainama kiria maithori ndakwambararia ndakwĩina doya moko makwa amũkĩra riri hallelujah ndagũthathaiya Mwathani we wiki nowe wiki ngũtũra ngũinamagĩrĩra ndikainamĩrĩra ngai cia gwĩturĩra ona ndikainamĩrĩra ngai ingĩ ng'eni nowe wiki ciakwa gwĩka ũru tekũmenya we nĩ ũkaga ũtũmaga araika kuma magitĩra ndakwambararia ndakwĩinamĩrĩra amũkĩra riri mũthamaki ndakwambararia ndakwĩinamĩrĩra doya moko makwa kiamũkĩra riri amũkĩra riri
Hallelujah. Oh, hallelujah. Amokera lili. Mola mak. Hallelujah. Hallelujah. Nidoya moka makoa. Kiamokera lili. Mola maki, mola maki, mola maki. Hallelujah. Gogoteidya wiki. Hallelujah. Appreciate Washira. So kids, Shiana, Toda to Siri Iradine, and therefore would kindly ask them, Mokehaha, so that we may say a word of prayer before we release them. So kindly Watoto Kujeni. At the same time, go invite Elder Nganga. Okay, however, Shiana Shito. So my name is Michael Kariange, and God bless you and have a good day. Thank you so much. Horirai our youth. Rohero wega, nyodo autotogoria wega. Watoto wetu wote kama any teenager wote na areme na twana tunini ona ikono wetereire mwana marathimanĩrio hamwe tondu Ngai nĩ mwega. Naona wengine wako huko nyuma, tafadhali tuharakishe kidogo juu ya masaa. Hata wale wako nje, naona wengine wako nje, tafadhali. Nĩngũhoya kanitha yothe tũrũgame na igũrũ na nĩgetha twarie kĩrathimo harĩ ciana. Kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Thaburi 12 mweri wa 4 atĩ kĩrĩa gĩothe twendaga tũkĩonaga through rũrĩmĩ rwitũ. We are the prophet of our kids. So nĩ wega aria kiugo harĩ ciana ici na nĩgetha matuĩke a gũkorwo makĩrathimwo tondũ Ngai nĩ mwega. Mwathani nĩ twoka mbere yaku Ngai kĩroko kĩa mũthenya ũmũthĩ tũkĩgoca rĩĩtwa rĩaku na tũkĩrĩa mbararia nĩ ũndũ Ngai wa kĩheo gĩa ciana. Mwathani o ta ũrĩa Ngai kiugo gĩaku gĩtwĩraga ciana nĩ kĩheo kiumanĩte na kũrĩ we Mwathani. Tũragoca rĩĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa gũkorwo Ngai ũmamenyereire Ngai thĩinĩ wa tamu ya mbere ya mwaka wa 2025. Nĩ wega waku Ngai ũtuĩkĩte Ngai wa gũkorwo Ngai ũmamenyereire Mwathani. Your grace has been sufficient unto them. Tũracokia ngatho tũkauga Ngai gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani. Nĩtũĩ kũna Mwathani ti kwagĩrĩra magĩrĩire gũkĩra arĩa angĩ Mwathani, no nĩ ũndũ tu wa tha ciaku Mwathani. Thank you Baba Ngai nĩ ũndũ wao Mwathani. Ndagĩathĩrĩria kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we Mwathani. O ta ũrĩa Ngai kiugo gĩaku kiugaga thĩinĩ wa Thaburi 102 mũhari wa 28 atĩ ciana citũ ona njiarwa ciao cigũtũũra ciĩna thayũ na itũũre cirĩ ndathime. Ũguo nĩguo ndaciathĩrĩria Mwathani. Twauga atĩrĩ haha Mwathani Ngai wa igũrũ hena andũ anene thĩinĩ Ngai wa bũrũri ũyũ Mwathani. Hena mandagĩtarĩ, hena Baba Ngai wa igũrũ Mwathani, ona mabishopu Mwathani, ona Baba Ngai wa igũrũ kĩrĩa Ngai wa igũrũ Mwathani watuire o rĩrĩa maciarirwo Mwathani. Reke na gĩtũmi gĩaku gĩtuĩke gĩa kũhinga thĩinĩ wao tondũ wĩ Ngai mwene hinya wothe Ngai. Ona rĩu Ngai wa igũrũ maroka holiday Mwathani. Ndahoya Ngai wega waku Ngai ũkorwo wĩ hamwe nao. Ĩtĩkĩra Ngai kũmagitĩra Ngai wa igũrũ. No weapon formed against them shall prosper in Jesus name.
ndahoya Ngai kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrwe ndahoya Ngai ũtuĩke Ngai wako mwagitĩra na ũgitĩri waku reke araika aku Mwathani matũre mamamenyereire Mwathani ndahoya Ngai atĩrĩ gũtirĩ mwana Ngai wĩtanĩtio na kĩgongona gĩkĩ agatuĩka Ngai wa gũkorwo Ngai atĩ arĩ thibitarĩ Mwathani ndahoya Ngai kĩrathimo gĩaku Ngai gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩao na waciari ao Mwathani ndamahoera Ngai kĩrathimo gĩaku Mwathani baba shaitani ũrĩa mũru ũkaga Ngai kũingĩrĩra nĩgetha ciana itigatuĩke cia gũkorwo cigĩkinyanĩria toward their destiny ndahoya Ngai kĩrathimo igũrũ rĩa aciari ũcio Mwathani baba Ngai ndakomithia roho wa ndigano Mwathani ndakomithia roho Ngai wa ndwari thĩinĩ wa aciari ao Mwathani na nĩgetha ciana ici Ngai gĩtũmi gĩaku Ngai thĩinĩ wa gĩgatuĩka gĩa gũkinyanĩra God, I pray for brighter future in these kids in Jesus mighty name. Nahoya Ngai wa igũrũ tike Ngai wa kũmarathima ona magĩthiĩ irathi-inĩ ciao ĩtĩkĩra Ngai kũmarathima rathima Ngai wa igũrũ na arutani ao Mwathani ĩtĩkĩra Ngai kũmahe ũũgĩ Ngai wa igũrũ baba wa gũkorwo makĩmabundithia Ngai reke wega waku ũtuĩke Ngai wa kũmaingĩhĩra na tũhoya Ngai twĩtĩkĩrĩtie in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit we do pray and believe. Amen. Mwende kwa darasa zenu na mbarikiwe sana. Kai tuhurire Jane thukuru hero wega agĩũka gũtũtwara gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Asante. Thank you. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Jane Thuku na ndĩ mũhonoku Mwathani mũhonokia ngoro yakwa. Nĩ niĩ ndoka nĩ tondũ wa kũruta maruta maitũ na ndĩ mũdeborous. Na ngwenda tũthome tondũ ũhoro wa maruta marĩa marutaga nyũmba-inĩ ya Ngai ũkoragwo arĩ mwĩto kana nĩ Ngai ũkoragwo wathanĩte. No nyende tũthomerwo ibuku rĩa Malakai 8, Malakai 3:8. Ibuku rĩa Malakai 3:8. Malakai 3:8. Kehome tondũ muthomi ari o honeymoon na nĩ wega auga Malaki 3:8 nĩguo ndĩramũria atĩrĩ hena kĩhoto kĩa mũndũ ahenie Ngai nĩ mahatirĩ no rĩrĩ inyuĩ nĩ mũhenagia inyuĩ mũragia atĩrĩ tũkũhenagia atĩa nĩ mũndũ nyaga gĩcunjĩ gĩa 10 ona matega marĩa mangĩ ndutagĩrwo. Thengio mũno kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ mũndũ nyaga icunjĩ ciakwa cia 10 na matega marĩa mangĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 nĩkĩo twĩtaga taithi. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ ũhoro wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gwathanwo wathanĩtwo nĩ Ngai na ti kũruta tũrutaga nĩ kũrĩha tũrĩhaga tondũ gĩcunjĩ nĩ thĩinĩ wa kĩrĩa Ngai akoragwo akũhete ũkoya 10% ĩkoragwo ĩrĩ ya Ngai direct. Koguo ũngĩkorwo ndũrutaga gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 ũikare ũkĩmenyaga ti gĩaku na mwene kĩo nĩ agĩraga na no ahũthĩra mũrimũ agĩre gĩcunjĩ gĩake no ahũthĩra mũici agĩre gĩcunjĩ gĩake tondũ Ngai gũtirĩ kĩndũ atahũthagĩra arutithanagia wĩra na mĩkora na akarutithania wĩra na andũ wega. Koguo gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 ũcio nĩ watho hau hatikoragwo na excuse atĩ ngeririe kũgaya mbeca itinagaya ici agũkũhete nini akwendaga gĩcunjĩ gĩa 10 na hĩndĩ ciothe ũngĩaga kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai endaga wĩhokeku. We ũngĩtũma mwana nduka ũmũtũme na ciringi 10 akũrehere steel wire na steel wire ĩyo nĩ ya 5 bob akũrehere steel wire na ndanareha sage hĩndĩ ĩyo ũkamũtũma na cigana ukamũtũma na cigana ona kĩng'ori
nikio riu ithuĩ mũtũrĩre witũ ĩkoragwo ũguo kana mũtũrĩre wa Kristiano aingĩ Ngai akũheaga o iria ũiganĩire tondũ ndangĩkwĩhokera atũthimaga na gĩcunjĩ gĩa 10 kĩndũ kĩngĩ gĩcunjĩ gĩa 10 wĩra wa gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gũkaba kĩrĩa agũtigĩirie nikio koraga rĩngĩ mbeca iria wĩ nacio ũgagĩthiĩ kũndũ gũtagĩrĩire na ti tondũ wa kwenda gwaku nĩ tondũ rutaga gĩcunjĩ gĩake na Ngai ndakoragwo thĩinĩ wa mbeca ciaku no wagĩthũkũmire no Ngai ndakoragwo thĩinĩ wa mbeca irĩkũ mbeca icio gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩagwo nũ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩagwo nũ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩagwo nĩ mũrĩithi gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩagwo nĩ mũrĩithi waku nũ tondũ angĩkorwo gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩagwo nĩ mũrĩithi na nĩwe ũrĩaga ndũrutaga nĩ kuonania we nowe wĩrĩithagia ũragĩbatara Ngai na njĩra ĩrĩkũ we nowe wĩrĩithagia ũrabatara Ngai na njĩra ĩrĩkũ gĩtũmi kĩnakĩo kiugo kĩuga atĩrĩrĩ atĩ inyuĩ mũrĩageke kũgekwo nĩ kũrumwo angĩkorwo wewe mũrume nĩ Ngai rĩ nĩ mũtungatĩri ũrĩkũ ũngĩkũrathima njokeriai nĩ mũtungatĩri ũrĩkũ ũngĩkũrathima ũngĩrumwo nĩ Ngai gũtirĩ mũtungatĩri ona ũmwe ũtungataga kũraihu kana gũkuhĩ wĩna maguta manini mũno kana makuhĩ kana matungu kana maraihu ndangĩkũrathima koguo no gũkorwo ithuĩ kana ithuĩ Kristiano twĩkoraga maũndũ maitũ marathũka ona rĩngĩ tũgakora tũrathiĩ deliverance na thĩna ũrĩa we wĩnaguo twa deliverance tondũ gĩko kĩng'ũki kĩu wĩkĩrĩtwo nĩ Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩkũruta na thĩna no kĩ 10% Ngai ndendaga kumenya ndaroraga amount tondũ gĩkorwo kũheire 1,000 ndarabatara matano maku arabatara igana rĩrĩ ndaroraga amount we bata wĩ mwĩhokeku ngwenda mũthenya wa ũmũthĩ na Sunday ya ũmũthĩ tũgĩũka kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 wambe wĩyũria atĩrĩrĩ gĩkĩ ndaruta nĩkĩo tondũ angĩkorwo ũheagwo 1,000 na warehe ciringi 90 na watigia thirĩ wake wa 10 warehe kĩgongona-inĩ igongona rĩu gĩtuĩkaga gĩtoero ĩtinakinyanĩra na ndũngĩũka kũgĩra atĩ Sunday wĩngĩ ndarutĩte mbeca ndathi gwĩka mathabu ngĩkora itiarĩ cio nĩcio ndagĩra ndũngĩgĩra no igongona rĩu itinakinyĩra Ngai tondũ ũrabatara gũkorwo wĩ mwĩhokeku no ũcio ũngĩmenya kana wĩ mwĩhokeku kana no ũngĩgũbuata o we mwenyewe tondũ nĩwe ũĩ kĩrĩa ũthũkũmire kana nĩ ũĩ kĩrĩa wamũkĩrire koguo we nĩwe mũrangĩri wa gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 we nĩwe mũtari wa gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 angĩkorwo nĩguo gwĩka kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire kĩrathimo nĩwe okorwo ndũgwĩka ta ũrĩa kwagĩrĩire kũgekwo nĩwe na nĩkĩo twanakorwo nginya tũgĩthama tũkauma kanitha ĩno tũgathiĩ rĩngĩ tondũ tũtirona irathimo kwaiya gũkorwo thĩna ũrĩa wĩnaguo kana hatĩka-inĩ ĩyo hatĩkĩtwo no gũkorwo na ndũrabatara deliverance no korwo ndũrabatara nginya kũigĩrĩrwo moko kwaiya gũkorwo gathĩna kau Ngai aigĩrire hau karĩ mũigua tondũ nĩ wakĩregire na gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 twĩ hamwe maandĩko mauga atĩrĩrĩ atĩ tũthi na icunjĩ icio ingĩ kiugo nĩkuo kĩauga icunjĩ icio ingĩ nĩ irĩkũ icunjĩ icio ingĩ rĩ kĩmwe nĩ thanksgiving kĩrĩa kĩngĩ nĩ free offering nĩ kũrĩ seed nĩ kũrĩ prophetic offering nĩ kũrĩ possessing nĩ kũrĩ foundation nĩ nyingĩ mũno iria Ngai arabatara no mũthenya wa ũmũthĩ ngwendaga kwaria ũhoro wa tithe na sadaka maruta ma kawaida ĩyo ĩngĩ sadaka nĩyo tũrutaga haha na nĩyo twĩtaga free offering ĩretwo free offering nĩkĩ tondũ we ũraruta kĩrĩa we ũkwenda hau ndũrorio hau Ngai ndaratara rĩngĩ yuma 10% but now nĩ free offering koguo ona ũngĩenda kũhĩtũkĩra hau ũikie ciringi ndigwĩciria mũthĩnjĩri no arũgame haha kwĩra we ebu nyone ndangĩkwĩra ũguo ĩno nĩ free na igĩtwo hau waigua nĩ ũkũruta sauri yako waigua ndũkũruta gũtirĩ mũndũ ũgũkũria ĩretwo free nĩkĩ nĩgetha ũrutage wenda kũruta Sunday rita rĩmwe wenda kũruta Sunday maita matatũ wenda kũruta wiki maita mana we haha nĩ wĩra waku ĩretwo free tondũ no wĩke ũrĩa ũkwenda wĩra wa free offering ĩrutaga nĩ ĩrĩkũ free offering ĩkoragwo rĩrĩ igongona rĩa kwĩrutĩra nawe hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũgĩbatara Ngai tondũ ũru na wega ũkoraga andũ hamwe no ũkorwo wĩ mũhoi mũno no ũkorwo nĩ ũru no ũkorwo wĩ mũhunjia mũno na ũru ũgũkore no ũkorwo ũgĩbatara mbia ĩno free offering ĩkoragwo ĩthiagwo ta ũrĩa tũthiaga bank statement hĩndĩ ĩrĩa wathi bengi gũkomba mbia ũragio nĩkĩ ũcĩbĩte
ona ciama cia ngumbato cia atumia wina thina wa mbia no urenda mbia no urorio niki ucifite koguo haha niho tucifagira hindi rio gako hatikaini ungigoka unyitirire kigongona giki wire mwathani ndirenda mbeca ciganona ni akamenya uria geka tondu we ndimuria nguru na ndangenda gutuo mwihia no riu kwororwo bank statement hihi mwaka mugima yorutite ciringi 70 no we urenda ngiri 10 ungirutirwo go thi yaku ya kiroho gutire kindu bengi-ini ciaku itire kindu mpesa yaku ndiri kindu ya kiroho msori yaku ya kiroho ndiri kindu no ni urabatara Ngai ndakoragwo na indo ici Ngai ni mu biashara Ngai ni mu biashara arutithanagia wira na aria arenda kurutithania na Ngai akoragwo ari mwega kuri andu aria mamutwikagira mwega koguo ni twega tumenyerere free offering ni rutagwo mbeca ona ni rutagwo indo niki tondu ndui we hindi yaku ya hatika ni iriku ndui urucio ugagukora ku no ngigagukora kai we ni ugakorwo na munyakai tondu ngikainamira haha kigongona giki ni gigakorwo gikuwi no gukorwo thinjiri matigakorwo makumenyete no kigongona gia kumenya nikyo gigukumenya uria gigwika twi hamwe twa Thanksgiving ni tugutaririo makiria ni mutungatiri mahinda mangi ewe ngi bahasa twina bahasa ya partner ni go partner kioneki partner utuka partner ya mundu ni go partner kioneki na riria riothe wana partner kioneki kia mundu uri ungi ni kuonania atiriri ati onawe wina kioneki thiini waku na hindi rio gafatara muteithia kigongona no gigakwariria ona kondu gateithio ni mundu wi guku no gigagutumanira tondu ithu no gututio kana ni urutaga no kigongona kiamenya ni gigagutei icio ndiraheani uhoro wa giving ri erutagwo nu ni erutagwo atia tondu ndungigukora karite haha ati mutumia ucio atuhinyiria guhinya ni akioe ni makioe riu igongona ritingikinyira Ngai tondu Ngai arabatara cheerful heart tondu Ngai nduramuhe tondu ndari gutire mwana wa Ngai ungiingatwo thukuru ati kana radi wa Ngai ni akumutengeria ati no Ngai niwe mwene indo ciothe koguo ni arabatara ngoro yaku thiini wa maruta maku to mbeca tondu Ngai ndakiriaga mbia no ni ariaga ngoro ni ikaraga ngoro koguo ni turabatara kwinyihia muno tugioka kuruta magongona maya tondu ningi ungiruta igongona kana ungiruta mbeca icio ciage gukinyira Ngai igongona riaku ritingitikirika koguo uriekaga guteta ukerwo ni waikirie mbeca mpesa-ini no turaro statement gutire koguo ni wega kumenyerera igongona riaku no tigire igongona riaku ni riakinyira Ngai tondu riakinyira Ngai anyitwo ni mutarariko mwega okiriria giti ndaikaragira tari undu wekite twi hamwe riu ndirenda twambiririe free offering we ruta ukimenyaga ni bengi yaku uraiga ruta ukimenyaga ti Ngai urarutira ruta ukimenyaga wagera haha ugikinya gite-ini ni ugukorana nacio hindi yaku ya thina Ngai ni akarora uria wacagurire mbia twi hamwe turute na twambiririe haha atungatiri twambirie na atungatiri na tucoke ha leaders asa tuteithire tukuruta mbeca ici free offering Yo que te va a cubrir.
mokenu umwana washira bashokera gai eodoire katare kwa gai umwana washira bashokera orire adokete baku na maidori yonaga hari mudo ukenelia mweko kware monide okero boya nyana ukenelia rere adokete baku na maidori yonaga hari mudo ukenelia mweko kware Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũgũ Jesũ Kristo we nĩwe wĩihũrĩtwo nĩ hinya no kaihũrwo nĩ hoti we ndũngĩringithanĩka ona kana ũhananĩke wĩ mũnene kũrĩ ngai ciothe rũgũrũ na itherero nĩ kũrĩ ngai ingĩ cinamagĩrĩrwo no we nĩwe twainamĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ ihinda rĩrĩ Ngai na nĩ twoka mbere yaku Ngai tũkuĩte mũthamaki offering itũ Ngai nigetha tuigithie nigetha hindi ya ũru tũgagwĩta tũngĩgagwĩta ndahoya ndũkana twĩrigithie na tondũ nĩ watwĩra tũrute na ngoro njega ngoro ĩyo gĩthimi kĩyo Jehova noyo ngĩhota gũthima Ngai witũ ũtũthimĩre na gĩthimi kĩrĩa kĩ igũrũ mũno nigetha tũngĩgagwĩta ũgetĩkĩra gũtwĩtĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũgũ Jesũ Kristo nĩ wĩihũrĩtwo nĩ hinya no kaihũrwo nĩ hoti na nĩ tũĩ nĩ wamũkĩra igongona rĩrĩ Baba rĩgũkinyĩra rĩ mũtararĩko mwega nigetha andũ aku makuone nĩ tondũ ihũrĩtwo nĩ hinya amen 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 rĩu nĩ hĩndĩ ya partner angĩkorwo wĩ gũkũ na bahasa ya partner no ũhiũhe tu na ihenya haha no ũhiũhe okorwo wĩ na partner mũndũ na bahasa ya partner okorwo gũtirĩ na bahasa ya partner tũgũka andũ a taithi no ririkane kĩndũ kĩmwe ngwenda gũkũririkania mũhothi ũcio waruta ũretwo free offering ndĩrenda kwĩhoka ndũnaruta matigio ma mbeca ciaku ndikugĩte ndikuga ũguo nĩgetha ndũgakorwo nĩ ũgũtigĩte matigio wage kũruta matigio matirutagĩrwo kĩgongona gĩaku tondũ kĩgongona gĩaku kĩngĩhũta onawe nĩ ũkũhũta ũnene wa kĩgongona waramaga nĩ tondũ wa kũhũna turenda turehe tithe na mbeca icio waruta cia offering nĩ ndĩretĩkia ciumĩte tithe-inĩ tondũ gũtirĩ mbeca ĩngĩbatie kuma thĩinĩ wa mbeca ciaku ũtarutĩte tithe koguo icio waruta ũkũrutĩte thĩinĩ wa irio ũkũrutĩte tithe twĩ hamwe nĩ ihinda rĩa kũruta tithe mũndũ wĩna tithe yake mũndũ wĩna tithe yake nĩ ihinda rĩa tithe
ta Bishop Muthende nyihitie muno nigetha oke ania nĩ igongona rĩrĩ kwĩ Ngai. Twacokia ngatho ithe wa Mwathani Jesu Kristo tondu wa ngoro ici ciathĩkĩte na makahingia ta ũrĩa ugĩte. Maandĩko maraiga Musa rĩrĩa marĩrutaga icunjĩ cia 10 nĩ kuga nĩ magũtuĩte namba ĩmwe yao. Ato nĩ magũtuĩte namba ĩmwe, no namba ĩmwe mũtũrĩre-inĩ tũma mathereme mone wega. Kĩrathimo makinyĩra na mbura yaku ĩmauragĩre monage wega rĩrĩa maimagara. Kĩrathimo gĩaku Ngai gĩtikana manyihĩre. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru nĩguo twahoya. Amen, amen. Mundu arute taithi yake, mundu aneane taithi yake, mundu arute taithi yake. Ũngĩrĩa taithi na ndũrĩ mũthĩnjĩri waku we mwenyewe, he bacteria ĩmwe nyitaga mũndũ ĩtagwo blockage. Ĩtagwo blockage. Ngũmũkinyia hau nĩ tuma na inyuĩ nĩ Jane Thuku na ndĩ Mũdebora. Nĩkĩte wega ndĩ mũkenu. Mwathani Ngai arogocwo. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Geithio cio ngĩ high five. Wamugeithia ũkĩre nake. Wamugeithia high five ũkĩre nake ũguo. Wamugeithia high five ũkĩre nake ũguo. Wamugeithia high five ũgokĩra nake ũguo. Kĩũndũ kĩa Ngai, kĩũndũ kĩho kĩega, kĩũndũ kĩho kĩega. Wamugeithia ũguo no kamwĩra tiga guoya. Ĩrocio guoya. Ĩrocio ngĩtwĩ kanitha-inĩ. Ĩrocio ngĩnjehere wa guoya. Ndĩrenda twĩingĩre thĩinĩ wa kĩgoco nĩgetha hathiĩ wega. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Tweherie roho wake wa guoya. Tweherie roho wake. Tweherie roho wa guoya nĩgetha Ngai agĩtũrathime. Paul. God bless. Mwathani Ngai arogocwo. Na tondũ nĩ ihinda rĩa kũgoca rĩ. Githĩ ndũrĩ hau? Ngai nĩ agwĩkĩte wega. Ta nĩngĩa na andũ mekĩtwo wega nĩ Ngai maumĩre haha nĩguo tũgoce hamwe. Mũndũ ena gĩtũmi kĩigũ. Angĩũka kũhe Ngai kĩrĩa endete. Amũinĩre wega twĩ haha mbere nĩ aumĩre. Mũndũ ũrathimĩtwo wĩhĩke ũke haha mbere tũkĩingĩra kũgoca. Hallelujah. Gũtirĩ mũndũ wĩkĩtwo wega. Ngai. Ai. Jasa nĩ tũgĩthiĩ. Hallelujah. Karibuni katika jina la Yesu. Ede na borata ni odana riage. Ede atage no riage wo. Ede abodi ha ni agoima. Ede atage no riage.
Ayo
Sokai haria mundu auma. Mundu acoke haria oima. Mundu acoke haria oima. Tabohorie nyamu ino hanini. Ino ranirira gukira muhunjia. Tajuriri ucio muriganitie niki ureka. Niki ureka murie niki ureka. Na weterera gucokeria niki ureka. Akwira atia? No, reka itwarie, twarie. Niko ina moraina. Niko inaina. No oraina. Tori ucio muriganitie ni oraina. Today is a Thanksgiving Sunday. Woo! Na tokire papa sere.
purposely kwira Ngai thank you ni undu wa mieri 3 ya 2025. Hallelujah, hallelujah. Tokire kwira we Ngai mwene mahinda, we mwene mathaa, we mwene mieri, we mwene ndagika. Ni thengio ni undu wa kuhe mieri 3. Ugae no kugae Yes. na tondu ndimwiraga wacokeria Ngai ngatho ni tondu wa kiama kimwe. Yes. You qualify for another miracle. Hallelujah, hallelujah. Did you hear my words? Yes. Okera mundu thengio tondu ni akuhe mbeca. Yes. Mundu ucio ni agiaga na gitumi gia gugakuhe ringi tondu ni uri ngatho. Ugai aria twahonokete gatene gutanagia so many changes tondu kwina mabadiliko maingi muno witikio-ini maingi muno. Ithwe tweragwo Ngai irio ciake cia mbere ni uria ndabundithirio ndahonoka. Ndiwe kana mwari kuo, ni ndabundithirio irio cia mbere cia Ngai ni kigoco na no kio tu no kigoco giki tu gitumaga okiririe giti giake oke ikaranie na andu ake. Hindingi uga hindingi riria ndathomete ati Ngai ni okiririe giti agithie handu okite kuherithia andu. Aikorokire hindi iria Miriam na muru wa nyina manegenagira Musa. Maandiko maugaga akiharũrũka kuma iguru agiuka akimeta nja hema-ini ya gitungano agitigatigĩra amwe mango ndigwĩte hangi mzai ariokĩrĩria gĩtĩ. In fact maandiko maugaga gĩtĩ gĩake harĩa ikarĩire magũrũ me gũkũ, ũguo ikarĩte thĩ no tarũgamĩte, no nĩ aikũrũkaga. It is a Bible that says the Lord dwelleth in the praises of his people. Ogwe igongona ritu ria mbere muthenya wa umuthi ti kuhunjirio tumuhunjirie ona mwanyu ni ariu ni kihunjio. In fact amwanyu mago ni mathie matuike bishop somewhere else. Taru madam ucio uma hakigongona ni ndakimaka no aguku tukimwete ohoro nginya riu mago ni muthie muhingure makanitha magana manana maita. No igongona ria Ngai ria ngatho ri wake ino rugamite o utagikingi atia ndogo kiobwo ni nyoni nduri ucio muriganitie ndukuobwo ni nyoni gutire kendo kenge kugiria woinire Ngai ti miaka na ti muigana wa mwiri. Tarora ucio muriganitie mwiri ona koe mutungu inia nyama icio cihiorio uguo we tacia babe wakwa hiyo guo ndurabatara gwika maundu maingi urabatara oguthiuruka hanini uguo tacia bishop muthe ndurabatara kuruga we hiyo guo kenuku tacia senator hiyo kenuku giaku uguo era ucio muriganicie zungusha kenuku Zungusha hiyo. Zungusha hiyo. Zungusha hiyo. sema yes. Yes. Sema yes. Yes. We came to praise the Lord. Hallelujah. Somebody say yes. Tatigame. Todo ndenda tuine nyimbo igire tututu. Twina indo njiganu na tutari. Twi muoyo mieri 3 ya 2025. Tuli arwaru na tuli ahonu. We came to say thank you Lord. Thank you Lord. Hallelujah. Mutumia uria urahihinyirwo ni ngari haria Thika Road ngwĩcia nĩ mũronire accident ĩyo. Kakari kanini karahihinyithanio bathi-inĩ karahana keki araumire atarĩ mũtihie. The woman I know araumire atarĩ mũtihie tondu Ngai ũcio rĩ
gutire kundu atangituhonokia. No na thaa ici angikora ya andu turabatara kuhonokio no egutuhonokia. Ero cio muriganitie nie ni ngugoca Ngai. No tana ngathia hau ri ungathitio guo ri uguo ngathitie we ri wambe wirore na wikire mathabu wone maundu maria Ngai agwikiire ati we wi Nairobi uikaraga Nairobi uthukumaga Nairobi no rihaga nyumba Nairobi Ngai kanyambiriirie kuhunjia no thiaga tareka muoni ora tugwika ndireria muthuri ungi atiriri ithuothe tukagia ngari tungigura ngari ithuothe citingithiira no kuria Ngai ekuhe thayo na mbia cia matatu ndakaga no kuri mena ngari na itire maguta na ni cia roni araraga akihahuka we ndungihahurwo ni matatu yene uhahuragwo ni bea tu na Ngai ni akuheaga na agakuhe thayo. Rekei Ngai agocwo guo tigai kumugoca ni undu wa ngari iria ituonagio horo. Jarie kahora senetara njira ati jarie kahora tondu kuria mwanyu monaga ngari makona Ngai maheni iria kuria andu ihete pressure tondu ni imwe na bengi munyitaniire na bengi ugikinyukia bengi gakinyukia mweri 28 gakinya bengi igoka na we Ngai ni akuheaga fea o muthenya na agatuma ukometa karimu ucio niwe Ngai uria ndirenda tugoce. Ndinauga kugia ngari ni oru kana ti oru no ndauga atiriri mugocere hau uri tareka inde mwire kuri meciragia gwaka nyumba nikuo kugia Ngai. Ngai haleluya reke ngwire he muthuri murata wakwa akire mucie na haha kino athamire haria twaikaraga tene nyumba iria akire akoragwo na sojeri na iretu iria wira na wagutuguta rugiri na kuriha thitima na kuhingurirwo gate haria twaikaraga tene arihaga 30 riu muico wa mweri kuriha sojeri na iretu iria wira na waguthambia ngui na wakuhata na ke arihaga 100 ria kindu no murathime ndirakwira atiriri tiga gwiciria haria niho hari Ngai. Ona Ngai hari uri ni akuheaga rent. Ngai ni akuheaga rent na ndurihaga soja na ndurihaga ngui na ciothe iriaga ero cio muriganitie ona Mungu mahali ulipo. Nigana mambiriria kuona Ngai riu nyumba ya kukondisha sio shetani. Iyo injiri ikataliwe. Nyumba ya kukondisha sio shetani retina. Tetoro mone akoboraga cio ni shetani. Maheni Ngai eko utheinie. Kore maremwo ni kuri hama keinuka. Kwa gutwarithia ngari gutikerwa ati wewe na daimono nduri. No kona la mena cio ni mena daimono iria nyingi. Ero cio muriganitie gonca Ngai. Tathikereria oka niguo toine ara maikarete athe mwathani aromuhonia tomukire arwaru maguru oko mwena ngauti ni gukiria nyama tareka inde mwire ere usa James woimana ko Ngai woimana ko tikuo ihumbaga mundu riri ndauga tikuo ciekeraga mundu riri kuri andu maguraga nguo ya goro no amekera ana kirinda ngoma ana kindu gya guthinikanio na ni nguo ya 10,000 no kwe mundu thiaga gikomba akaguraga t-shirt na kamubuto agakahura bathi gakarumirwo ni riri wa Ngai.
ukaigua andu magikuria nguo ĩno ũragũrire kũ na ndũkũmera nĩ gĩkomba tondũ marona ta ĩrĩ ya goro ũkamera ũramagũrire Moi Avenue na nĩ maheni nĩ ya gĩkomba nĩ riri ĩnaguo kũrĩ macagũraga nyama tiga kũrĩ andũ macagũraga irio ũmũthĩ ararĩa pork rũciũ akarĩa fish hĩndĩ ĩngĩ akarĩa bacon hĩndĩ ĩngĩ akarĩa no nake atũraga ũũ na acid ndamenyaga yumaga kũ na nĩguo acagũrire nyama na nĩguo acagũrire irio na kũrĩ ũrĩaga ngima na matharũ ta ng'ombe na no kũnora tondũ harĩ irio ciũkanaga na riri wa tero cio mũriganĩtie ona Mungu mahali ulipo wacha kumuona hapa nĩ mũratigua ona arĩa me online no mũthĩ nĩ ngũkũbundithia kĩndũ kĩa bata ũikare o hau tiga kuona nguo yakwo mĩende no koti ndĩhe ndakwĩra tiga kuona igoti rĩrĩ rĩkĩrĩtwo nĩ ndungata ya Ngai wone ta rĩrĩ ũrĩ na Ngai no ko nĩ rĩa gũkomba ndũngĩmenya no ambia jirani yako ona Mungu mahali ulipo wacha kumtafuta kwengine muone mahali ulipo umpe sifa na utukufu. Hallelujah. Are you ready to praise? Are you ready to praise? Yes. Tiga hii mũndũ mboetwo nĩ Ngai na ndigũke mũgiria kũmbowo nĩ Ngai mũndũ ũramenya Ngai nĩ amwĩkĩire ũndũ ũkaitũine fanya maneno nyimbo mbili moto uma ite-inĩ cia njũrĩ. Hallelujah. Uma gĩtĩ-inĩ gĩaku. Hallelujah. Oinie tũmahĩndĩ twaku oinie kĩnuku o kĩrĩa ũrĩinie weinĩra Ngai twende. Haya weka makofi kwa Yesu tukiingia. Tukwambĩrĩria na rwĩmbo rugaga mwathani ndoka kuga nĩ wega nĩ wanyita. Hallelujah. Na tũgũthiĩ na tuni ĩno Musa igoga kabo-inĩ nĩ nyina onwo nĩ mũirĩtu wa mũthamaki o rĩrĩa areraga maĩ-inĩ wendo wa Ngai no wamwendaga gĩthomo no wamũgũgithagia kũmwethia kĩrema miwa nĩiguĩrĩire kwa njagũrũ kĩho kĩhiga kĩarĩrĩire oine mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũra wendo witũ ndũnendia ambĩrĩire kĩhiga kĩa oine mwathani ndoka
Guy, ginya format for the first time. Hey, lift up your hands. Inua mikono juu ya kichwa chako. Celebrate Jesus. Hey! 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 Tadikereria. Oya moko macioreke na iguru. Thank you Ngai nĩ tondũ wa January. Yes. Nĩ ũratũtoranĩirie. Thank you Ngai nĩ tondũ wa February. Yes. Nĩ ũrandoranĩirie. Yes. Thank you Ngai nĩ tondũ wa March. Yes.
Nĩgũthira ĩrathira na ndĩ muoyo na ndĩ na hinya na ndĩ mũrathime. Amũkĩra igongona rĩa ngatho. Appreciate Jesus. Appreciate Jesus. Hallelujah. Hey. Hallelujah. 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 A careful Christian never takes anything for granted. Oh yes. Things do not just happen. Yes. They are made to happen. Oh yes. Gũkorwo wĩ muoyo, it has taken the hand of God. Gũkorwo wĩ kanitha-inĩ, it has taken the hand of God. Somebody say yes. Oh yes. Oya moko macio mangĩ na igũrũ rĩngĩ. Hallelujah. Ngai we ũtũhete family. Ngai we ũtũhete aciari. Ngai we ũtũhete brothers and sisters. Ngai we ũtũhete atumia na athuri. Ngai we ũtũhete ciana. Ngai we ũtũhete mawĩra. Ngai we ũtũhete biashara. Ngai we ũtũhete kanitha. We Ngai ũtũhete mũthikabu JJ. We ũtũhete kĩgongona. We ũtũhete arata. We ũtũmĩte thũ citũ itome. We ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ. Twakwĩra moko na igũrũ. Twakwĩra nĩ thengio Ngai. Twakwĩra nĩ thengio Jehova. Twakwĩra nĩ thengio awa. Twakwĩra nĩ thengio Ngai. Appreciate God kwa makofi mengine. Thank you Jesus. Oya moko maku rĩngĩ. Bara iria tũĩ na iria tũtonete. Oh yes. We nĩ ũtũhotanĩire. Hallelujah. Mĩrimũ yũkĩte Oh yes. na ũgatũma tũhone. Yes. Tuoka gũkwĩra nĩ thengio. Thank you Kai. Bũrũri witũ wanahithũkĩrwo Oh yes. nĩ siasa, nĩ thũ, Oh yes. nĩ Al-Shabaab, nĩ terrorist, nĩguo matũnine. Bũrũri ũyũ wanahithũkĩrwo nĩ mĩrimũ, nĩ COVID, no Ngai wanatũgitĩra, wanatũmenyerera, wanatũrora. Tuoka gũkwĩra nĩ thengio. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you King of Kings. Thank you Jesus. Fungua kinywa chako. Mwambie Bwana asante. Hesabu baraka. Hesabu baraka. Hesabu miujiza. Angalia watoto wako. Angalia familia yako. Angalia kazi yako. Angalia venye Bwana ni mwema. Jehovah, we thank you. We have a reason to say we say thank you. Receive our glory. God, do our way. Oh, wonderful. Thank you, never turn your mind. Oh, excellent. Twakushukuru. Oh yes, Lord. Hallelujah. We give you glory. We thank you, Jesus. Twasema asante kwa Mungu. Nasema asante kwa wema wako. Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote. Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
mkono, inua juu. Kamata jirani yako mkono, inua juu. Kamata jirani yako mkono, inua juu. Bwana mwema na mwenye fadhili. Leo ni siku tofauti. Siku ambayo tumeunganika kwenye ukumbi huu na kwenye madhabahu haya, tukutolee sifa na shukurani. Tutoe ibada ya shukurani kwa sababu mahali tumefika, mahali tumetoka na mahali tunakokwenda, wewe ndiye tegemeo. Tunaunganisha imani hii pamoja na wale walio online, tukisema asante kwa mema, asante kwa baraka, asante kwa ushindi, asante Bwana, asante Kristo, asante Bwana, asante Bwana, asante Kristo, asante Roho wa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo tumeshukuru. Tumpe Bwana makofi mengine. Salimia jirani yako, high five. High five. Mwambie asante kwa kuja. Hata wewe na kushukuru. Mwambie na kushukuru. Asante kwa kuwa Mkristo mwema. Asante. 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 Nyoosha mikono yako. Mahali popote askofu yuko, mahali askofu wetu alipo, tumnenee mazuri. Jana alikuwa na ibada kuu kule Mwea, ordination pale Mwea, a big event. Naye Bishop Muthee alikuwa Othaya, another big event. Nyoosha mikono mahali askofu alipo, because he is not with us today, but he is ministering and serving elsewhere. Nyoosha mikono. Mungu ampe nguvu, Mungu ampe neema katika jina la Yesu Kristo. Yeye na familia yake, yeye na huduma yake, yeye na watoto wake, yeye na maono yake, tunamnenea mazuri tukiwa mbele za Mungu. Tunashukuru kwa kutupatia baba kama huyo, baba askofu ambaye amelea wengi. We give you glory for him, and wherever he is, may you strengthen his bones, may you strengthen his soul, may you strengthen his life. In Jesus' name we pray, and we say amen. Hallelujah. Are you happy to be here? Are you happy to be in the house of the Lord? Yes. Wangapi wameboeka na Mungu? Ako hapo. Alikufanya nini? Wangapi wameboeka na Mungu? Wangapi wameboeka na kanisa? Wangapi wameboeka na mimi? Hakuna. Wangapi wanafurahia Mungu? Kumbe ni nyote ikaraini. Wapigia praise and worship makofi. Praise and worship. Leo mko na street worship. Yes. Okay? Yes. Hawa watu leo wanaenda kuhubiri tena, kama vile walivyofanya last month. Leo wako na street worship wapi? Naivas. Yes. Naivas. Na kwa sababu hamkuniambia niwatafutie lunch, inaonekana mlipata. Nipeni 5,000. Nipeni 5,000 tununulie lunch wakienda injili before we preach. 5,000. 1,000. Dukake. Thank you Regina. God bless you. Leta Davasi. Tutatuma nani? Nani anatumiwa? Sikuja hapa bana, hii mambo ya kanisa ni haraka. Doka we. Oyo no leo nyatenda ikasia kwa idano agetha ibeti. Nesi yake ibeti. Limo yake doka woe bia. Mutirehe besa ikinya 10,000. Ndikugeta idano to the serious. Charles Doke.
mutinde here andu amari raji raji muri abe shikana ngiri 5 cigana 10 na inywe kare inywe mukare inywe nethi murutete ki kadira mugurira ciothe murutete ki tewanu no mukohota wira uyu kweli mwe wanu ne murutaga wira kanitha tweteketie andu kuruta wira batuma cigana 2 batuma ke gavasi 3 4 5 6 7 na 500 vie do vie rehe baba rehe asante askofu ni ukohonokete nikusoketie muhuko shika mrembo imebaki 1,500 edeni muongeze ona inywe tongo kimugurira hingo ciothe mpigieni Bwana makofi. Ni vizuri wale ambao wako na uwezo wa kuhubiri, we empower them. Niko Joro niwekee Psalms 100 and verse 4. Psalms 100 and verse 4. Wale wanaoandika ujumbe wa leo, the topic of today is where are the others? Where are the others? Wale wanaandika kwa Kiswahili, wako wapi wengine? Wale wanaoandika kwa Kikuyu, achuangili na Kenyere kia originally achuangili mariha tuthome iharia 1 2 go tonyerai ihingo ciake mwina ngatho niki murathoma riu tonyerai ihingo ciake mwina ngatho tiga tonyerai ni andu meja okay ni andu marerwo tonyerai. It is a personal decision to tonya. Is somebody getting what I'm saying? This is a personal decision to tonya. You can decide not to tonya, or you can decide to. You can decide to remain outside, or remain or get inside. Talk to me, someone. Tonyerai ihingo ciake. Tuthi na mbere. Mwina ngatho. Mwina ke? Ngatho. Mwina ke? Ngatho. Kwa Ngai koratonywo na ke so na ngatho. Mahoya. Kerero. Inegene. Hasha. So you must also choose to be grateful. Ngai ni ahingurite mirango yake. Thank you, Senator, for even paraphrasing it well. Umuthe ndakiria ndeka 45 mundia. Tondu juga kuhunjia ndeka 30. Mukanjindorera ngari ngaitha. Omukijiraga ameni. Ciakinya 45 muthie. Mwiki o tondu uhoro ndu ngithira. I want you to get something. It is a Thanksgiving Sunday. Na dauga kiongo kia my message ni ate where are the others? Ngai ni ahingurite mirango ya gwake. The doors are open, but niwe ogo choose number 1
nego tonya ugai number 2 datwa gutonya nake Nagado. todo no tonye na inegene. And today wadeke handu wega todo nego kufundithia mitugo 10 ya andu aria matari ngatho. 10 characters of ungrateful people. Dikwari horo andu aria me ngatho, gwari andu aria ungrateful. 10 na uthio gitaraga we ona we mutugo ini ucio omwe uthio gicenjagia ugaye na korwo twaina na twauga ati Ngai ariaga ngatho ni wagereirwo ni wimenyerie gucokagia ngatho. Waguo koguo igira mutwe waku ugasaidia baba. Saidia baba. The doors are open cia gutonya kwa Ngai. The choices cia ugutonya naki, options cia kirio gutonya nakio ni wewe nakio. Todo kuri matonyaga kwa Ngai na inegene. There are people, all what they do in their lives is to complain. Kuri andu matonyaga kwa Ngai na rumena. Kuri andu matonyaga kwa Ngai na haro. Ona kuri andu mathiaga kanitha-ini ti tondu ni mendete Ngai. Mathire thigithigi na thogo na karagacha. Ask your neighbor for me. Kwa Ngai utonyaga naki? Kwa Ngai utonyaga naki? He handu herwo tutonye na mbia. Ni wona handu herwo tutonye na makari. He handu herwo tutonye na makuo meru. He handu herwo tutonye na macwire manene mega. Twerwo tutonye na ngatho tondu indo icio ingi ciothe mwenacio ni kuheo muhetwo ni Ngai, no kiria Ngai arabatara kuma kuri inywe no ngatho. God does not eat money. Somebody say yes. Yes. Tuthie na mbere tonyerai hingo-ini ciake. Muingire nja-ini ciake mukimugocaga na rwimbo. Mwaingira hingo-ini ri mukuite ki? Ngatho. Mwakinya nja-ini ciake ri tondu wega wakwa Ngai no uchuzi guikara gate-ini, no uchuzi guikara nja kana kuingira thiini. Ona Daudi achuzire guikara nja. Daudi achuzire guikara nja ethima mutugo wake. Ona he handu augire ni kaba ngatuika murangeri akiona ona njati njega. Kaba haria tori ucio muriganetie mutugo waku ukigutonyia nginya ha. No menya mandiko maugaga atiriri uikaranetie na muthamaki giti-ini ri ukamenyaga atiri gikuo ri giguikairio muromo-ini. Uguo Daudi ni achuzire nie kuringana na uria ndiui mutumia wa Uria ni nie ndoya mundu ugwitwo Bethsheba na ndoraga muthuri onio ndacoka ndoya atumia na ndoya athuria agika mathabu kuringana na muigana wa mahitia makwa. Muthuri uria ndigana guikara haria ari no uhoro wa mane ati ona nja no gwake ona gate no yake nie nguikara hau gate-ini kakaba ni muhinguragira akaingira ni ari nyonaga ngiuka na akanyona akiuma. Uguo ndire kuraihu na Ngai tera ucio muriganetie wewe mundu ndumuinairio mwire we human being na ni wihagia tiga kondra na uthio wa mundu muthingu tiga ikondra na uthio huri ithwe turi ehia ithuothe na Ngai ni oyo uguo no undu uria wa bata mundu mwene uga we mwega hanini kana we moru hanini we ni wewe ndoka gukwira atiriri tonyera
mwire tonya Tonya. mundu wina ngatho ndahuragwo. Oh yes. Hey. Ndinoka gukwira wehie ni haku. No mundu wina ngatho. Anyone who comes to you with appreciation, with gratitude, you cannot fight him. To eyo muriganite ndu tonya mundu. Tonya progai. Jokira gukomwera atiriri kwagire kana guthuke MCA ndukana ikare hakuhe na Ngai haraihu na Ngai. Usikae mbali. Erocio muriganite ikara kuuja. Kuuja. Oko we thiororoka kwa Ngai. Ando ne maugaga ne wakigirio ne Ngai. No we ne wawe kiria we na kio na kiria twikite otwitwo ne Ngai. Someone say yes. Oh yes. Tonyerai hingo-ine. Mwina ngatho. Na niguo ndukaingatwo na ihenya. Ina ngatho. Tigai gutongoria mahoya muno gukira ngatho. Tigai kwiraga Ngai he muno gukira thengio. Iragai Ngai thengio gukira kumwira he. Tondu ngimucokeria ngatho ni kiria kuhete ni egukuhe kingi. No ngimuhoya ni akorigwo kiria ndirakuhete ri. Na ndugucokia ngatho no manuari. Ekayu akone muranjigua. Tonyerai hingo ciake mwina ngatho. Mucoke mwatonya muigire nja-ine ciake. Mukimugocaga na rwimbo. Ni ngumwirite Ngai ariaga ki? Waingira gwake ringithia rwimbo. Na to rwimbo. Rwimbo rukorwo ni rwake. Ni rwake goco. Ehe. Mucokerie ngatho na mugathe ritwa riake. Ekira haria Luka 17. Weka Luka 17. Weka hapo Luka 17. Mstari wa 11. Thoma. Na gugikinya atiri. Tigana ina Bible cianyu. Thikiriria Charles. Na gugikinya atiri. Hindi iria mathiaga Jerusalemu. Agitwikaniria Samaria na Galili. Na agitonya mucii umwe. Agitungwo ni arume 10 marwarite mangu. Tutwarane hamwe. Agitonya kundu emehango-ine yake. No agitungwo ni arume 10 mena mangu. Arume 10 mena mangu marutanite ku. Andu mena thina umwe marutanite ku chairman. Ni tondu birds of the same feather flies together. Kaige wikoraga andu aria muceraga nao mago maku na mao. Matire no tiganu ni mararirite. Ona wahinga maitho ni uramenya uria mukombanaga tupesa. Tondu mago manyu ni mamwe. Neo rekaide mwere thaici it is not possible. Thaici it is not possible. Ate onyone tugicera na William Ruto. Ate twathie kunywa cai na William Ruto. No mago makwa na make mamwe maracera na baba tondu mago mao. Nehinya okore Bishop Mzee agicera na Museveni. Mago make na Museveni matiratwarana. Uguo nao makoria na Bishop Sammy Brown.
tondu mago mao tajoreri ucio muriganite uceraga nau ne inyokore ate ne inyokore Pastor Bonnie ati ukore Pastor Bonnie leo ate maracera oro cine na Bishop JJ mago maku ni mora no muno birds of the same feather they flock together arumeaya mekorire hamwe tondu marwarite murimo umwe nani ndoka kumwira no no guo twi kanitha-ini ino mago maita kuna venye tutirora no muno oya gitegerio ni roni ona ngara oya kaina inyone kehiko na kegea kyoyo oyo gedare taruo gera masingo matha marugame tutingiaga ta like 462 mathina maito mwauga gotire ogwo kanitha no ndire singo matha gotire okay ogwo kanitha no ne a family theri demorogamie kare nywa theri na mwena uyu niki ndiraigua roho wa kana kamwe twiri no ni atiriri o mundu na wonje wake na thina wake na bara ciake ni twitikiritio ni kigongona giki tuikare guku na twendane wa guteo wa gutigwo wa kuhika wa kwaga othe wewera no tare we besa nini house garo agake ithuĩ twege kabu kemwe na tuthiaga tukinyukanitie hamwe ogwo nginya mwaka ũyũ tukuona nginya masingo nĩ mahikire tondu nĩ gũtindĩkana ĩro ũcio mũregete nĩ gũtindĩkana. Don't be shy of your problem. Some of us came here when we were worse. Hii madhabahu imetutengeneza. Mtu mmoja aseme ndio. Eke tutigane na magoi. Thoma muthuri. Na marugamite haraya. Makianĩrĩra na mũgambo mũnene makiuga atĩrĩ. Tathikĩrĩria. Andũ aya megũtwaranĩte hamwe. Othe tondu thina ni common uga ye matua kwanirira manirira hamwe marira hamwe na mugambo munene he makiuga atiri makiuga ma puro ma othe Jesu munene witu tuiguire tha to puro to ngomonia thina uria ukaga to makianirira tuma hamwe tukuhoyaga hamwe tuma ngwataniro hamwe mwathani tuiguire tha nake amona akimera atiri amona nginya kiaramona in puro amona akimera atiri akimera puro maregi wedo thomange thiei mukeyonanie kuri athĩnjĩri Ngai kana muri muranyita thiei mukeyonanie kuri athĩnjĩri turi o puro-ini na gũgĩtuĩka atĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mathiĩte na njĩra rĩ makĩhonio magĩthera makĩhonio tũrĩ o kĩ-ini plural tuko kwenye geria wingi tuko kwa wingi plural
Oguo marerire hamwe, matoranaga hamwe, mahoyaga hamwe, magikaya hamwe, makeiguo, makirwo thiei, mukeyonanie, makianjia guthie, makibarabara, makirora, makiona. Ni mathera. Ni mathera. Makiona tene mahika. Reke ijeherere mwena uyu. Hena roho wa kundugugia. Let me tell you. Sometimes we seek God together. We pray God together. We hold hands together. We worship together. We give offerings together. But wait until a miracle comes. Wait until one is blessed. Maodo masejagia. Besa sioka, ido sioka. Omwahika atiga sioke masigo. Sigo hudini. Tigereria. Na umwe wao ona ate ni ahonetio. Igwe. Umwe. This is tigana kao. Oyo negwa mutugo wa kanitha. This is the character of the church. This is a character that is full in church. People are very submissive, very humble when they are in poverty. Adu makorogo maria nyihia muno riria mena mago. Adu makoro maria thaithani muno. Adu merutagira muno ginya guthie kanitha-ini riria maria hinyiririku, riria mena mabata. Wait until wait until God opens a door. Niguo menyaga mundu no. Ado niaga muno matare kedo. Ado. Ikuonoka, ikurikira, ikwenda Ngai. Ikuribasaika, igukinya kanitha-ini tene, reke Ngai amuhe ngari. Arekinyaga thaa 4 na akauga ni parking ikuhingiriirio. You know, my neighbor is not serious. You know, I woke up at it. Dakora hige. Ngai iguru akauga ni kavota ngemiri. Ugigokinyete gwake tene. Rĩrĩa ũtarĩ mũhiku na ndwarĩ kana wathiaga kwa Ngai tene, no rĩrĩa wakageire ũkongithagia thaa 4 rĩrĩa pastor arahunjia nĩguo ũrakainainia wĩ gwaku nyũmba ũgĩkainainia kerũ nyondo-inĩ. Tarora ũcio mũriganĩtie nĩ mwega mũno mũndũ ũcio arothiĩ rũraya rita rĩrĩ ona ti merĩ nĩ mwatiga gũtuĩka level yake. Andũ nĩega matarĩ kĩndũ ndinauga othe tondũ ũcio mũriganĩtie we wĩhana atĩa. Tũrahoyaga nawe tũtarĩ hiku tũtahikanĩtie tũrahoyaga nawe tũgetĩkia Ngai atoe athuri we waheo rĩ ũratua ithuĩ tũrĩ aici a mũthuri guo. Na makambĩrĩria kuga eherera ngwatanĩrĩ weyo nĩ ya imaramari twamaramara wahika na wahikania. Rĩrĩa tũrahoyaga nawe rĩ ndũhutĩrie ũcio mũriganĩtio mũria nĩ ũraigua kĩndũ. Ngai mũtireke thiĩ ndeto-inĩ ciakwa na njugire ndeka 45 itigete cigana. Na umwe wao ona atĩ nĩ ahonio. Umwe wao aria rais erora because it is good. Reke njuge na gĩthũngũ nĩ ngũtaũra na gĩkũyũ. Wenda gũtũrania na Ngai wega thiaga ũgĩkaga self evaluation wĩrore 1990 wahanaga atĩa
gucia mbica ĩyo mĩigĩrĩre metha-inĩ. 1995 wahanaga atĩa? Gucia mbica ĩyo igĩrĩra metha-inĩ. 2000 wahanaga atĩa? Wahanaga kamũcumarĩ igĩrĩra metha-inĩ. 19 igĩrĩra metha-inĩ. Rĩrĩa wohaga igĩrĩra nyamũ ĩyo metha-inĩ. Rĩrĩa ũtarĩ hips igĩrĩra mbica ĩyo metha-inĩ. Compare. Do self-evaluation. Evaluate yourself. Wera ta mundu uyu aroririe akiona akirora uguo akiona ngumite gwito ndina mangu no riu ndimari etagwo self evaluation. If you do self evaluation every day, you will get a reason to appreciate God and people. Atumia ugaye mutumia wothe muhiku ugaye. Evaluate yourself. Okay, one muthuri gwa wahanaga atia? Okay, hika wahanaga atia we? Akorwo kehika ware mundu mucogi ware mundu moru wagereirwo ni umenye ona muthuri gwa ni arabatara ngatho. Amen. Adhuri Bwana asifiwe. Amen. Adhuri akoni ole mutumia wagereirwo ni uigerere mbica ya utanahikania akowa hana gatanie kindu kihana ta kirathie na gitirathie akowa ri kindu kioguo tondu tukihikania twari useless akowa hana goguo. Eni eno ni injili. Eno ni injili. Aya macokaniria ngatho haha na mutiraconoka tondu o mundu ni arutite wira wake. We bari muhinju eneke akowa hana gatanie ukoya kabambe gaku ugakera ni thengio ni tondu wa kundugira na kunjiarira twahatha twana. Ikeria njoro mbica ĩyo nĩ tũraiguana. Practical gospel. Someone say yes. We rucia njoro wĩna namba ya njoro nĩ ĩkĩrwo harĩa. I siogopi my past. I give God glory for my past. Akowa komaga we wiki na riu ni ukomaga na mundu ha next to you wagereirwo ni umwire thank you ni kungomia. Good. Negwaria kana digwaria negohuja kana digohuja twana twaku aturora kana ne kamwe kana ne twere kana ne kairetu wagereirwo ni uturore uguo wire Ngai ne thengio ne tondu o uguo wekirio kigia twana kuri mekaga muthenya na matire magia. Yes. Self nikitaraigwa evaluation. Warora kuria umete ni wagerirwo ni umenye Ngai he kungi aragutwara angikorwo kuu ni akurutire. Am I talking to someone? Thoma akihondoka agikumagia Ngai. I love this. Na mugambo munene tutia gutengera mundu ucio eka self evaluation. Ona nyuma na mago na ni ndathera na ni mukwenda mumenye ti kuhona honire ni guthera. Kuna tofauti ya kuwa musafi na kuwa mponu. Tukumenya tha ici kuna tofauti ya kuwa musafi na kuwa mponyo na kuwa mponu. Mponu mohonu andu aingi meciragia ni agima no ti agima. Andu angi meciragia kiu ena kio nikio kia muico ti kio. Kaune kanyamu Ngai akoneirie guthime hakiri. Kuri andu mahetwo gakari kamwe
tikuga ati we wa ngari imwe no ko ciaku nĩ 10 no Ngai ambire agĩgũikĩria ĩmwe nĩguo agũthime hakiri nawe ũkĩiganĩra nayo ĩmwe nake Ngai akĩmenya one miracle and you are satisfied. No. Erora akiona ni mutheru. I pray that today kwe mundu kwirora ona ni mutheru acoke agacokie ngatho. Amen. Aria mahuragwo ni manyina mao ta ithue guoko iguru. Mundu ahurirwo ni ithe bara ta yakiuragwo guoko iguru. Mundu ahurirwo ni kurira na akahurwo ni gukira guoko iguru. Ukarigwo muciarie kwendaga orire kana okire arakuhura kwira ati ndongerera ndorarira i ukarira akoria atire ukang'ambirira ukarigwo arenda weka mundu wahurirwo ni nyina akoe muoyo ndwegwo ko iguru akoe muoyo thiaga ukamwira thengio bara yaku niyo yanduire kiundi tondu kondu ahurire ingire kamite ingire kimaramari uguo matoturire meregei akihondoka agikumagia Ngai agitonya hari atonire agitonya itonyero-ine agitonya kihingo-ine kia Ngai agikaga atia agikumagia Ngai na mugambo munene agiturumithia uthio thi au magoro-ine ma Jesu abotire. I love people who thank God even by getting a simple phone. People who praise God even for getting a new clothes. Demoragi aterere. Mutumia ucio kana muthuri ucio muikaranagia nake ri ni wa moe tene ni uikane agurukaga ni uyagurukaga ri nawe ukomaga bedroom mwe nake utekumenya kana ni muguruki mukihikania ni mwathire gwa psychiatrist ni mwathire Mathare yake koni agurukaga mwaka wa kana kwa sata ithu arume tutikona mutwe mwega uthiaga kwene no karuta ciothe kwene ciothe kwene ciothe kwene ciothe kwene ugacoka ukangorota kwene nikiona tukihurwo mbica twi empty handed todo uthire kwene wehoka mundu utoi kana ni muguruki na wakoma na waruta nguo na wangorota reke ngwire guikara na muthuri na mutumia miaka 20 na ndari agutheca Ngai kahiu wagu ni gokera ucino kamwira thank you. Am I talking to someone? Yes. Tero cio muriganetie cokagia ngatho ni undu wa maundu maria wonaga teme matuhu ndu wa maundu maria wonaga tame manini ndumwire oguo cokagia ngatho ndirakuirwo ni pilot Ngai ndamwira ndathie Nyeri turakuo ni pilot eriera-ini anjirage ati ndege yo ni maguta ti maigano tikora turathi maguta macio ti maigano njike atia aratira uguo njike atia mundu ucio by the way ukiona ni aratira uguo njike atia nyine ndwarithagia ndege githe tauti were Ngai ririkana nĩngũcokeiria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ ona haha wanduta no ndĩgũcokeria na ona ndigũkwĩrĩra nĩ ndagũcokeria ikara nacio ũhĩtia ũnjũrage ciana ciakwa ciĩ nini ũhĩtie ũguo na nĩguo ngũnengerete ngatho ciothe. Am I talking to someone? Yes. Learn to thank God for small things. Rimwe shaitani akoragwo atwethete atunine Ngai atuhonokagia tutekumenya. Learn to thank God. Ngai mutire ngiai agiturumithia uthio thi o magoro-ini ma Jesu agiturumithia uthio akimucokageria ngatho ni ndatinda ngiaria ngatho kimucokeria ngatho ni kumutheria nake ari Musamaria nake Jesu agicokia akiuga atiri githe othe 10 matinatherio mutiuma 10 kai acio angĩ 9 mariha. Where are the others? Where are the others? Mutirathimiro muri 10 mutheririo muri igana
muthiaga kanitha muraigana muhunjagirio muraigana muhoyagirwo muraigana mehacio angi na mutino ni ati majority nio matacokire majority nio matonire the reason to go back na nikio ndakira niguo mutugo wa kanitha people do not get back wira wao ni gwitia cioneka magathi ona aria tucambagio na uhuragwo ni andu hoeire andu hete irio andu anateithia andu reheire fithi nio makoma na mbere gukuhura the 9 are dangerous very dangerous Christians 9 maticokaga akimoria where are the others githe gotina korwo mundu wao ucokete gukumia Ngai tiga uyu mugeni ndamuhe indo ndamurathima ndamutherithia no mutina coka ti mundehere kindu o wa ikinya ria kuhunduka ucokie ngatho ndunacokia ngatho na kindu giothe Ngai atuheaga kimaintainagwo ni ngatho. The grace to maintain your blessings is giving God thank. Githe mutiuma 19 meha no yo kwanza ni mugeni Musamaria acio angiara moe Ngai meha tanjuririo cio muriganetie kuma warathimo wiha ndumuria wiko do you give God thanks nake Jesu akimwira atiri ukira withiire riu ane ndrenda tunyitane turikia ukira withiire gwitikia gwaku nikuo gwatuma uhone nake orio ni afarisai we cokera hau andu matinanyita nake akimwira atiri ukira withiire gwitikia gwaku nikuo gwatuma uhone oguo gucoka ugacokie ngatho ni gwitikia ucio kuhonirie iguga atia oguo guka kigongona-ini ucokie ngatho kuratarwo ni gwitikia wetikia ucio kuteithitie tondu haria uhoneirio ti witikio uma naguo ni gukayo kaire Ngai haria mekugaga tuhonie ti witikio moima naguo ni gukaira makaire no gucoka ugacokie ngatho ni gwitikia ucio kaire ri nibio kuhonirie akirwo atia na ukira withiire gwitikia gwaku nikuo gwatuma uhone kururira ria mbere mekire atia asa merora meonire mekite atia maria theru oy wero atia gwitikia gwaku nikuo gwatuma uhone oguo aria ni mahonire aca no guthera oguo aria ni guthera matherire mandiko maugaga atiri na githungu go you have been made whole oguo aria no guthera matherire they were cleansed but they were not made whole. Let me give you the difference. Kuri mundu Ngai ahonagia wait cokia thutha oyo kari mutigaire ruta mbica ĩyo hau no ũhoro wa ma nĩ atĩ oh no Ngai oh no
Ngai nginya ndahana we aterere andu acio muona ri ni arutire wira ni Ngai we ruta mbica icio ndoruta mbica icio muona he wira urutetwo ni Ngai na he wira urutetwo ni mutumia wakwa he wira urutetwo ni seneta na hari uria urutetwo ni Ngai nikio njokire gukwira ugicokeria Ngai ngatho ri ririkana kuri andu aria huthirite onao macokerie ngatho muona hana ati hau andu a Ngai am I not the late itora ria Nineve nginya ngageria gwikira ke Nigerian kiria njikiraga ukana no mwire ni uroneka ti mwega nguo ni njega no mwire riu tigana na ciakwai mutumia wa hizo ciaku mutumia wa hizo ciaku yo giririkana ga thibitari karia ndokire ngigukora ngiciria ni wathii ngiuma njangira bishop hai uria ndamuona ri no tutwike irimu tuhane andu acio kenda mahumbetwo kariri ni Ngai na matigocokia ngatho inyuĩ nĩ mũgwĩtĩkĩra ũguo ngũkwĩraga atĩrĩ nĩguo ndĩkie ndĩmũhe mĩtugo 10 ũyũ aya no gũtherio matheririo ũguo ti ahonu no marware rĩngĩ no ũyũ wacoka nĩ ahonio na ndakarwara rĩngĩ. When you thank God, you confirm your blessing as permanent. Did you hear my words? When you thank God, when you give God glory, when you are grateful to people, your miracle becomes permanent. Oh no. Guy, one Bishop Mothe. Ona kabanie mutiga one mwendwa. No cio we hau. No cio mwarenga. He mundu warengwo haha. Oyo nyitete ihoa. He mundu warenga baba. Come on. One Bishop Mothe. Newe oyo. Oyo ena gitumi gia kongatheria Ngai. Angĩkorwo nĩ Ngai ũmũrutĩte ũndũ nginya arahitha mũndũ ũngĩ. No karigwo atĩrĩrĩ Bishop Mothe akuehire rĩ na haha nĩ mũraihu. Yani gwĩkĩra thimo gĩũka nginya no kuhi. Haya. 10 characters of ungrateful people. Andĩka mũtugo wa mbere wa mũndũ mũũru. Mũtugo wa mbere wa mũndũ mũũru wĩtagwo entitlement. Number 1, entitlement. Andũ arĩa matarĩ ngatho, they believe they deserve special treatment. No, mutigekire ngi. Oh no riu. Hey! Ngai, nginya kirato kia ngoroba. Oya kiana muganda. Oya ndugekire mbica ngi riu. Ndugekire mbica ngi. Nĩ tũgwĩkĩra twarĩkia. We cokanĩrĩria mbica cia andũ othe marĩ ahurũku. Andũ arĩa matarĩ ngatho, they believe they deserve special treatment and expect others to cater for their needs. Andũ arĩa matarĩ ngatho nĩ marĩ kamũtugo ka omekĩrwo na marorwo na maiguĩrwo tha na mekĩrĩrwo matarĩ ũndũ o mareka. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ ũrĩ mũtugo ũcio. Number 2, na ndukoime nja we. Number 2,
They complain always. And they are so negative. They complain about everything, even when they have been given the best. Ni ade mare mutugo wa kunegena na kuona maundu mothe me negative. Ono ngimahe kiria kiega, ono ngimathĩnjĩra andu ara matari ngatho, nikio maremagwo ni gucoka magacokie ngatho tondu nginya kiu muheire kiega ndarona gi kiega. Complainers. No gicera na complainer. Anegenaga ni tondu wa kue, akanegena ni tondu wa bishop, wa murume, wa muka, ciana ciake, Ruto, Raila, Keke, Kiraito Moronge, ginya ndamoe, anegenaga ginya ni anything. They complain. Na ungikorwo ni uri mundu toyo, drop them. They will kill you. They will kill you. Tondu ginya riria Ngai amarathimite no manegenaga matiganagira. Na swali ni tondu ni nguga ciugo ici. Andu acio muona mbica-inĩ icio mahikanirie mathondekane. Ungiturana na Grace Daisy ni tuthondekanite. Niguo ni tuturanite. We urenda mundu muture urutirwo ku. Nego turetwo no. Ungiona mundu muture ni wene. Taru ni unginyenda ndi wene, nduretwo ni kabambe. We urenda mundu muture urutirwo ku. Oya uria wiho gature. Maraiwo gikatia. Mandiko maugaga riria andu mari toro wakoma ni ugutunywo ugutigwo kinegena ni ndatunyirwo ndoire boyfriend ngimuhe agagikatia ngimutwara cukuru ngicoka ningi akioywo ni karo wariku na andu angi micii ndeikarikaga ni gucomplain. Guy, some people can complain nginya oigwe to gukua. Ero cimuriganitie tiga kunegenaga hingo ciothe. Taru reke inde mwire. Githe mutiranege na bururi ni moru. Neguo. Kasogo uyu. Na ona tukinegenaga ngari no iragurwo. O kinegenaga KBT ikoima. O kinegenaga nyumba cia gorofa igakwo. O kinegenaga andu makaingira ndege magathie America. O kinegenaga kwena mohiki marekwo guo magikinya guo. O kinegenaga. People who do not complain are progressing. Nenye dera inywe mwenda kurakara mujuraga ni hanyi. Muranege na Kasongo agokira ario president. Tukanege na omothe rucio agokira ario president Kasongo. Saturday ningi agokira ningi akanegenerwo agatuka ario Kasongo. Miaka 5 egutege Kasongo ario hau thiini. We niki utwikite. Ndwambia urute wira ndwethe mbia ta andu aria angi twanege nake asikuje Mount Kenya agoka madi na tukamona akiugererio natumia Kasongo akiugererio ugo o tukinegenaga rimwe tiganaga na andu aria maranegena. Focus on what can make your life better. I'll tell you the bitter truth. Ikari atiai. Wewe guka kujira arumi othe ni nyamu ndugerie mwe. Ndukioye mwe tumenyage ni wareirwo. Ati pastor ni arume matwikire nyamu. Kogwo Grace ahiketio ni nyamu. Gogo gutire mundu me mutigaru. Ici ni ihe theri. Arume ara mekwa ndo ni gwa andu mararumwo. Ni ihe theri. Acio matiru maketuteithia. We ikarie ni haku nawe mwago nawe twana ero cio muriganitie. Don't complain too much. Number 3 words. Character number 3. Lack of appreciation.
Andũ arĩa matarĩ appreciative. They fail to acknowledge the express gratitude for good things in their lives. Lack of appreciation. Mationaga ono ngimatwara Dubai megukwira kurare na heho. Omagurire irio aheti arumwo ni nda. Waru icio ndiraguriirwo ni njoki ri. Iradema haha nawe ndeguragira. Number what? Number 4. Andũ aingĩ matarĩ ngatho, they are very forgetful. Andũ arĩa matarĩ ngatho mahana andũ akenda, they are forgetful. Matingĩririkana nĩ mahanaga ũndũ tene. They forget any blessing they have been given and they don't consider it important. Ni arĩa makwĩraga usiponifanyia hii. Ino nyamu yakuye gũtuĩka semina. Gũkĩrĩ andũ me kĩhiko-inĩ, no ũndũ ũcio nĩguo wĩkĩke, no nginya enderio thireti. Ũngĩaga gũthondeka njuĩrĩ nawe ũguo we ũkoragwo biacara-inĩ gwaku. Ũgũragĩrwo nguo, ũgathondekerwo njuĩrĩ, Osio pastor todo kile igongona riakwa na nie kanitha ĩyo akanyona. Nenie ngũkũrehete kana nĩ Ngai? Kanitha-inĩ nĩ niĩ kana nĩ Ngai? Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ũrĩ kĩriganĩro ta ngĩrĩ. Rĩu ha mũtiraria ndũmũrie nĩ ũrĩ kĩriganĩro ta ngĩrĩ. Andũ arĩa aingĩ matarĩ ngatho, Bishop Muthee, they are very arrogant. Ni mari kindu twitaga inflated self-importance. Ngai. Ni mari kiundu kiao gia kwiibia, gia gutuma meone. Ni mari mwiono. Ni mari arrogance. Ni aria maugaga if not me it is not me. Kama sio mimi na nimedaga ma-approve o na rĩngĩ nĩ ũiguaga nĩ point ĩrĩa mekũrutĩte nĩ orimũ piũ. No arenda mũmũhũrĩre rũhĩ na mũhũre na iratũ ũguo na mũmũinamĩrĩre na mũinie. Nĩ mũndũ arrogant. Ũguo mũndũ ũcio ndarĩ handũ akarũngwo mahĩtia make. Ask your neighbor for me, are you arrogant? Ũrohikio nĩ gathuri arrogant. Kana ũhikia mũtumia arrogant. Akomaga na nguo iria gwakaga nacio. Ciena thimiti. Kanitha-inĩ andũ arrogant o maugaga gĩcunjĩ nĩ kĩrarĩo nĩ pastor. Nĩ ireirwo mũno mbeca icio. Ũguo mũtumia wake anorete nĩ mbia citũ. Ũkarigwo nĩ kĩarĩa. Number what? Andũ arĩa matarĩ ngatho nĩ marĩ kamũtugo ga gũtake advantage of others. They take advantage of generosity ya wengine. Ni arĩa makuonaga akambĩrĩria kwĩhwererekithia ũguo nĩguo mũgũrĩre ranji. Kũu nĩ gũtake advantage. Ti gũkũhikia enda gũkũhikia no nĩ arenda niki. Ni mũndũ ũratake advantage. Ungrateful people. Number 7. Andũ aingĩ matarĩ ngatho nĩ marwaraga mũrimũ wa bitterness. They harbor negative thoughts. Ono mateithĩtie nĩ marĩ kamũriko ũrũrũ. Na nĩ marigagwo nĩ kĩnong'ania wĩna kĩndũ. They are bitter people. Ginya kĩmũinĩra gĩake kanitha-inĩ nĩ kĩrĩ morũrũ.
ena morũ na nguo ĩrĩa wĩkĩrĩte, ena morũ na hairstyle. He is bitter about your marriage. Atũraga na acid na gas itukanĩte ciambataga o hĩndĩ. Atũraga na acto, ena morũrũ ma kũgũrũ gwaku nĩ gũtungu gũkĩra gwake. Ena morũrũ nĩ ũracenjirie ngari. Mũndũ bita ndonaga kĩrathimo kĩrĩa arathimĩtwo, onaga ciene nĩcio njũru. Ũrĩa ũcio mũriganĩtie, are you a bitter Christian? Haha kaenda hihinya andũ. Kande mũhihinyire. Ũrĩa mũrathi mũhoreire karĩ he mũndũ ũrahihinywo. Katarĩ kĩo ndĩrateng'era. Mũtanarakara mũnyingate. Namba 8. They are very demanding. Na kwenda kĩrĩa mataraheo. Ndĩmũhoire ngiri. Aruta cia 5. Handũ ona njiguĩre thahe 3. Tarĩ ciaku. Githĩ ndũhoire ngiri. Ona ingĩruta milioni rĩ, ngũnengere ngiri we ũkũhoete kĩ? Wambĩrĩria mũtahuko wa gũkinyĩra ciakwa nĩkĩ? Andũ arĩa matarĩ ngatho, they are very demanding. Nĩ arĩa ũtwaraga gwaku maikarage kuo, ũgacoka ũkamũkora bedroom yaku agĩthiũrũrũka ta mũroki. Very demanding. Ũmũhete gwa gũikara no kaigua akiuga Ngai kũu tũrugagĩrwo ngima na manyeni. Ndũthiĩ gwaku ũkaruge na nyama akorwo nĩ ũrĩ. Kũrĩ andũ very demanding. Haro inoro. Kaende mũkinyangire. Very demanding. Reke njuge namba 9. Kanua kao gatiumaga kiugo thengio. Kanua kao gatiumaga kiugo thengio. Ndangĩhota gũkwĩra nĩ mũturaga mũno ekiuma thengio. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũmũteithĩtie ũkamũthomithĩria mwana no ndangiuga. Thengio ĩroima ta ĩna ruo. Very unthankful people. Very ungrateful souls. Very ungrateful human beings. We menyerie kwĩraga andũ othe thengio. Njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ. Kejikũrũke haha rĩngĩ. Ndĩkie tondũ ndarĩkia mũgwĩka atĩa. Ona mathaa nĩ magĩthirire. Ũngĩthi matatũ-inĩ ũneane ngiri. Nĩ ũikanga no rĩ choose gũkũgia. Na rĩkwĩra ũrĩ na iria igana. Ũngĩka atĩa. Ũguo ngĩthiĩ ngari-inĩ ũneane ngiri ũcokerio stage. Tiga gũtua nĩ right yaku. We! Ĩraikanga rĩu thengio. Kotarĩ wekora wĩrĩtwo neanire igana. No kũneanĩte 5. Na akwĩra mama una adabu wewe. Teote 1000. Unaona 1000 wapi? Hii si nimepewa na huyu mrembo. Si ni huyu mrembo amenipatia hii dhao. Wewe ni nini wewe? Heshimu kazi yangu na venye unaonekana mwanamke mwenye akili. Unakuja kuiba. Urajianike. Andũ othe makauga atĩrĩ Ona andũ makauga no aye. Ũkũhũrwo ngari-inĩ. Ũguo na gũcokerio stage matatũ-inĩ. Shukuru Mungu, it does not happen. Even the small deeds that you get from people, be thankful. Twina ruciaro rũngĩ rũru mũno. Niĩ rĩrĩa ndokire Nairobi, nginya mũndũ wa kũngũrĩra ranji gũtiarĩ. No we thikũ ici wena wa gũkũgũrĩra. No, you are not grateful. Niĩ nĩ njiĩte irio mũkawa. Oni ũguo. We never had mentors. Charles, we, Davasi, cokerie Ngai ngatho mwĩna mentors inyuĩ. Bonnie, mwĩna mentors. We, you have mentors. Tũtiarĩ ho, tũtiarĩ ithuĩ. Aumĩte kũ? Ũkawahuta ũkaigua nĩ ũgũkua. Ũkera Ngai amba ũikare hau Ngai. Tũkuona ndahona. Ũgathiĩ harĩa Ruthuri.
Ugataima nguku igithiururuka uguo yaigirwo metha-ini ugacomoka nayo ta muici ugathii ukiriaga ukiraga Ngai sorry papa sorry no ni ndahuna sorry mzai tutiari mundu wa gutwira where to go or what to do niko igua bishop akiuga we are self made arsenals itu atire mundu atutulire aumete ku akohena mundu ukuroraga na agaguteithia na agagutindika be appreciative kana na your brother kana your sister kana your neighbor kana murutu wira nake na ni agusupportaga be appreciative. We never had one ni na ndi ndarairwo ku na nda no wanderaga ki ijo twaga microphone tugathi kuhunjia street ini na wara korokera Ngai wethio nawe na ku enda uko ukeroka wera Ngai atia ni atie todo ginyoreretwo hatari. If you have a mentor, please appreciate them. The last one neri kodauga ya mwisho motiugio na inywe ya mwisho kamutangia ya mwisho na inywe andu aria matari ngatho ni mari mutugo wa ku assume things will be done by others. They assume things will be done by others. O matietaraga nie nigukoro party andu acio megwika undu ataraga ng'ania nikurathio fellowship mama ni meguthie nikurahothwo asa neo mari mbia nikurainwo praise and worship makiri hau worship ni megwika atia nikurathio thoni mutumia wa Charles yake no mendete mururo matiguthio thoni ucio nikurathio hiki okatona tiari ndio ya fanga na atumia acio matinda magithie nao nikurathio kiama gia thuri kia Gideon ndutiga wone mwati uria megugitindika kiama kiundu kiu ndakoragwo ho. They assume things should be done by tenio meko siani ya makame dako ya metugo 10 ni hari omwe urako affect daya na 10 ya mwisho dauga. They assume everything to be done by others. Ya keda yuma, they are not thankful. Lewe kayo gwe tuwe bahasa mwenasio turugame na iguru twikire kindu bahasa ini na koge thimu ini ri wandike kiu wekira thimu ini wikire bahasa ini kiu ge thimu ini wekirite ri akora tumana thimu ri utume ucoke wandike bahasa ini niki watuma tondu bahasa icio turenda gucirutira igongona ria ngatho. So the bahasa must bear your name. Nidanyitithania ciugo icio kana ni mudora andika ritwa riaku bahasa ini na wandike niki watuma tondu ni tukucirutira igongona ria ngatho ria Ngai gututindika mieri 3 na tumwihoya atwitikirie gutigakue mundu na tutikarware na tutigathinike no na tungithinika aturute thina-ini na tungirwara tuhonie mieri we ngiroka tumunengerere igongona tucoke tutindike ite ici na kuthutha tuke haha ndimuhe ndathimi na ciurio haha ndathimi ucoke Bishop Muthee unjitikirie andu matikahutie maguta umuthi mama tagarare kogo tumaite haha mama tagarare eko Kamau mweni egweta gwata Moses weko Moses oka newe
Jerirwo urakomete thibitari. Ko Nazareth. For how long? Muthuri arakomete thibitari for 5 days. Mwanake oyo arakomete for 5 days. Na neo na gitumi kiiganu gia kwira Ngai nundu wa kunduta thibitari thi. You healed me, but I come to the altar to be made whole. Kuma thibitari no gutwika cleansed. Goka kigongona ine ne gutwika ekadamu fundithia mwacoka mwathinaku. So young man, come here. Ngai narakurutire thibitari, he cleansed you. But from today on this altar, he will make you whole. Kogo ndukurwara ringi. Na thina ucio ndugecokera ringi. Uka Pastor Charles. Uka na maguta twabetu. O mwenake. Uka na maguta. Oh, ara maramu nyitiriro ndo-ini uyu kai. Muthuri murata wakwa turathikire iyo Kirinyaga anjiria atiriri ino ni ndenda guhoera ndirigwa tangukua ngiciria na itheru ngiuria Karemi ukwe atuireraga ndupuru-ini nie ndigũikara. He thought it was a joke. Danarora muthenya umwe we ni uwi he died. So Ngai gukuringia kamukuru ka murimu kahona ri jina witu ni Ngai. Na andu matiuragagwo ni mirimu minene na ti murimu uranaganaga. Tondu ko ni murimu uraganaga tungikuite ithuo to ni turwara ni gikuo kioragaga mundu. So anytime you are sick or you are in trouble, remember to tell God, geria mukuru uyu wa nduma. Oya imoko na iguru. What was your name again? Moses. Inyo mokire kumusupport na igongona oya imoko manyu na iguru. Erai Ngai muoka. Ihingo-ini ciake na ngatho. Mumucokeria ngatho ni tondu wa kuhonia this young man. Na ithuĩ ta ndungata ciake kĩgongona-inĩ gĩkĩ tuoka kwamũkĩra igongona rĩrĩ rĩa ngatho. Thikũ ithano mũndũ arĩ thibitarĩ nĩ amakaga. Ona mandagĩtarĩ makĩhiũka makĩmũthimaga makĩmũheaga ndawa. Mũndũ nĩ eciragia ndakahũndũka na mũciĩ tondũ thibitarĩ nĩ irĩ riboti nyingĩ. No mũndũ okĩrĩte akoima gĩhingo kĩa thibitarĩ na akaigua mwĩrĩ wake nĩ mwega na ta mũndũ ũcio ũmwe wacokire agoka kĩgongona-inĩ gũcokia ngatho. Mwathani amũkĩra igongona rĩrĩ. Naguo mwĩrĩ ũyũ kũrĩa ũrarwarĩte rĩu nĩ ũhone completely. We declare that this young man will be made whole. That from the top of his head to the sole of his feet, to the bones, to the water in this system, to the tissues, to the blood system, to aeration of the body, to attack that he is made whole in the name of Jesus. Namomagerio maya, they should not rise again. Not to him only, but to anybody around him. Onaya moka haha kurugama nake igongona ria ngatho ni undu wa kumuhonia ona wamukira igongona riao na ucoke Mwathani umahonie meciria, umahonie ngoro, umahonie wira, umahonie economically, umahonie socially, no ucoke umatugirie in the name of Jesus. Na ni undu wa maguta maya mara matumaga mundu atendere anyoroke na agie riri. Mara mutumaga mundu angenyitwo ringi ni daimono itingimwinyitirira tondu ni aratenderuka. Mara matumaga icokire ohoke na rigwe thi ni twamuhaka maguta maya in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Riu arahuka uthi ukarute wira waku na hinya ungi mweru uture matuko maingi na momoko maya mahutagia andu makahona na magatura moyo in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Hake maguta macio ngi ukai na inyuĩ tutitete maguta ukai tutitete maguta askofu
ukatumaite ukai magogona manyu nimetikirika in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Na youth are good. Asante sana wana youth. Na ndirali gwa andu aya nini moimire ku othe ne anini ndera twina Charles tuli akuru kumbe ni youth. Asante. Maguta maya twamamurira igongona riri ria ngatho ati mundu kumatagarara na mutugo wake ni umwe wayo twathoma na gwe kundu arametwo ni gucokia ngatho kwa appreciate aciari kwa appreciate muthuri kwa appreciate boss ciake mundu arametwo kinya ni kwa appreciate kigongona mago macio tuona maguta maya marotuma mago macio mathire mundu hingireirio nja ni undu wa kanua gake ga gu complain mundu hingireirio nja ni tondu wa kunegena na kurakarira irathimo cia Ngai mundu rathimitwo rimwe keri gatatu na ndari acokia ngatho maguta maya tukumahothera riri igongona ria horohio wa matagarara urotwika mundu mutheru na igongona riaku ritikirike kwi Ngai kuri twarathimirwo tene nginya Ngai akinoga ni gutuhe ringi tondu we boast about them more than appreciating God. May that character vanish in the name of Jesus. Akone kure punishment iturumireire ni kuremwo ni gucokia ngatho akogwe kundu Ngai onete tutikinyanire maguta maya marore Ngai coki riu twatagarara macoki macio marothira turogia muturire mweru in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Askofu ndeithia kumaita ogo koma ndukahutie maya meke gongona-ini mao mothe ti makuhutia ni maki Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ona nyuma kigongona-ini muguthio okay.
Jesu orima doadire aratamadira hey mera iganira boyero Jesu ire munene anina mediango quiero que muere bien quiero cagotao cuando me dole va que la digo que muere no le busque nada pero a detener dire munene anina mediango quiero que muere bien quiero cagotao cuando me dole va que la digo que muere no le busque nada pero a detener Jesu I want us to do that song again. Ne odwekeire mwega. Ngai ne odwekeire mwega. Ndigikuriha na mbia. Ndigikuriha na indo. But I want you to see from my heart that I'm so grateful. Ne odwekeire mwega. Roll it again. DJ roll it. Rogama na iguru. Ndukoime. I thank you, Jesus. Hey. Reboro, honor in the Iganera, Donde van con Hey. Dawadeka, Donde Dosiaka, Reboro, Toria Wako. Rebororo Daikani Hey Thĩinĩ waruo Jehova Dawadeka Ulitangaza siaka Nituikite Reboro Toria Wako Hey Jehova Nĩ wega Hey Nĩ wega Nĩ ũndũĩkĩire Ngai nĩ wega nĩ wega nĩ ũndũĩkĩire Nguririkana hĩndĩ motungata-inĩ ndahobanĩirio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro nĩndonete mũico ũtungata ũyũ mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩmbĩria nguririkana hĩndĩ motungata-inĩ ũyũ ndahobanĩirio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro nĩndonete mũico ũtungata ũyũ mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩmbĩria nĩ wega tuge nĩ wega nĩ ũndũĩkĩire nĩ wega mwĩre nĩ wega
oya moko na iguru ni wega he mwire mwire ni wega Ngai ni wega ni undwikire mwega Ngai mwera ni wega ne ondwikeire mwera ni wega Ngai hey Ngai ni wega ne ondwikeire mwega ni wega mwera ni wega hey ni wega ni wega oya moko na iguru ndagika imwe ira Ngai ni wega kuma ru kanwa-ini gaku tu after that sermon, after that powerful song, powerful sermon, tumora kanua riu mwira we mwene ni wega Ngai ni undwikeire mwega ugatwikira ciana ciakwa ugatwikira biashara yakwa ugatwika mwega kuri ugima wakwa wa mwiri ugatwika mwega kuri bururi ugatwika mwega kuri nie na ni tondu ndire na maundu maingi ona ciugo ni nini o ta rwimbo rwainwo rwa ndagika nini iganira ciugo-ini ici riu ndirakwira iganira Ngai ciugo-ini ici ndire na igongona ringi special ingihota kuruta ndire no ndungi munene ingihota gwika no kanua gakwa nigatonya ihingo-ini ciaku kena ngatho riu ndenda-ini ciaku na ngatho ngikwira ni wega Ngai ngikwira ni wega Jehova aria me nja wa bururi maratwirorera aria me matura mangi ma Kenya aria me kuraihu riu ni gutumura kanua gaku ukiraga Ngai ni thengio ndaingirire ndege nekindehe ngikinginyia Ngai ni thengio ukindehe bururi wina ageni andu matari aroruka rwito no ni umenyereire gwi kungi njigua ni moragagwo gwi kungi gukoragwo na mathina maingi no ni Ngai ni umenyereire ndoka gukwira ni wega ndoka gukwira ni wega ha nyikiraga matatu gathie na ngacoka kuigua mohoro-ini na magatheti-ini kuri kundu kuma na mitino ona ngene ya cukuru ngaigua ni gukwirwo no nie ndiri undu mwega ngoragwo ngwikite ona no korwo the one of the ungrateful people no ni umenyereire we ni undwikeire mwega ona korwo ndanagutwikira muru ndanatwikira andu angi oru no we Ngai nduri wandwikira muru igongona riri twariruta twi hamwe ni ututwikeire mwega ni ututwikeire mwega. You have been good to us. We decided to make it a sacrifice today, to make it a service of honor, to give you all the glory, to give you all the glory. Ona tugikwiraga ni thengio ni muthikabu witu. Thank you for giving us a wise papa, a wise man. Thank you for giving us an anointed man. Toka gukwira ni wega ni undu maundu maingi matiratarika. Ha! Ni thengio Ngai, ni thengio Ngai, ni thengio Ngai. Tutinaruta igongona riri o ati ni rita rimwe no ni twanyua muma na andu aya that we shall be grateful people. We shall be grateful people. We shall be thankful
in every moment, in every situation. We shall appreciate, we shall glorify, we shall honor. Netware amuma tonua tuito totiriumaga inegene. No tonua tuito toriumaga ngavo. Ngai riu uria wikagira andu aria magucokeirie ngatho ikira andu aya. Mundu ucio amwe wacokire wamwirire athie because you have made him whole. Nitwarega guikara turi cleansed only. Nitwarega guikara turi atherie. Nitukwenda gutuika whole. Na riu andu aya mokire ibada-ini ino onara maratuthikiriria online. Riu kumanagia na umuthi kira gitarari gikinyaneru kirokinyanira kuma umuthi. Marotwita tukirathima biashara ciao, tukirathima ihiko ciao, tukirathima mawira mao, tukirathima nyumba ciao, tukirathima teri wao, tukirathima thabari ciao, tukirathima githomo gia ciana ciao, tukirathima degree, tukirathima masters and PhD. Ni tondu toria nyambiriirie kumera ni ati mundu wothe ucokagia ngatho, he qualifies for another miracle. Riu andu aya ndamatuma mathie magoke na mawira mangi, magoke na mawira manene ma mirango ikuhinguka onerera hingikite ithie kahinguke riu ona kora korari kungathu kora korari komo kora korari koru riu ndamatuma tondu riu ni kuororoa ni undu wa igongona ria ngatho meci ya wero gia thayo in the name of Jesus. Na aria arwaru mamukire ohonio wao, mere yawe rothera, mahindi, nyama, tissues, thakame, indo ciothe cia mwiri iria ingĩkorwo ihutĩtio nĩ mũrimũ o wothe. I declare total healing now in the name of Jesus. Thengio Ngai nĩ gũtũigua. Oya moko maku na igũrũ hũrĩra Mwathani rũhĩ wega. Mũhũrĩre rĩngĩ. Muhurire rĩngĩ rwa gatatũ, muhurire rwa kana, muhurire rwa gatano, muhurire rwa gatandatũ, muhurire rwa mũgwanja. Nĩguo mwega Ngai nĩ wega, hey nĩ wega, nĩ wega nĩ ũndũĩkĩire mwega. Ikarai thĩ ndagĩka ĩmwe. Ũka Paris, Paris, ũka Askofu Muthee please. Paris, Paris ndukoime ndĩ ndagĩka ĩmwe tu. Paris, you have a business, unataka ibarikiwe? Askofu will do so right now. Mundu wothe wina biashara na ndũrĩ wamirehe kĩgongona-inĩ, please listen to me. Take time and bring it on there. Ukatucokia ngatho nĩ ũndũ wa biashara ĩrĩkũ? Thiĩ wĩbange, ndinauga thaa ici. Go and plan yourself, Askofu. Mwathani we nĩ ũtũheaga maguta ma gũthondeka ũtonga. Moko maya marorathimwo agĩthiĩ kwambĩrĩria biashara, kĩrĩa rĩhutagia nĩ kĩrĩtheremaga. Ithima iria ekwenja nĩ ikarĩrwo nĩ njiarwa ciake, kũinagwo atĩ gĩthima gĩkĩ kĩenjetwo nĩ cũcũ witũ. Reke agakenere wĩra wa moko make, ona ĩkorwo nĩ matũrĩkangĩte marohona indo irume moko. Twamũrathima na kĩrathimo kĩrĩa gĩtagwo gĩa gũtherema rĩu nginya thutha ũyũ, rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ nĩguo twahoya. Amen. It is well. Otoguo mũthikabu atangatha gĩthũrai gĩothe gĩthiĩ gĩkwamũkĩre in Jesus name. Amen. Elkedi Tours and Travel. Elkedi Tours and Travel.
ithuĩ nĩ tũkũrĩhĩra bishop deposit ya gũthiĩ Egypt and Israel. Elkedi Tours and Travel nĩ tũkũrĩhĩra askofu mũnene deposit ya gũthiĩ Egypt nĩ mũrenda athiĩ few days. We ũkũrĩhĩrwo nũ? Nĩ tũkũbanga. Ciarĩndĩ ndikwenda gũtiga seneta tũgĩthiĩ Egypt. Mũtikamwethere mbeca nyingĩ. Mũmwethere deposit ya 50,000. Tũmũbuku gũthiĩ Egypt and Israel. Icio ingĩ nĩ tũgwetha nake o kahora. Nĩ mũgwĩka ũguo? Athuri magũkua tha. Athuri mwaigua nĩ mũgũkua tha. Ũra mũtikamwethere nyingĩ. Mũmwethere ciringi 100,000. Ĩtatũ mũmũrĩhĩre booking ya gũthiĩ Egypt and Israel. Niĩ na Elkedi Tours tũbukĩre bishop. Mũndũ ũngĩ ũkenda tũgathiĩ nake rĩ, oke anyo tũthiĩ tũgeke atĩa? Tũkone Egypt na Israel. Tene bia cigana? Ũrabatara magana mau for 10 days. Everything taken care of. Magana 10 days ũrĩhĩte ndege gũthiĩ na gũco no gacoka ũgakoma mĩkawa ta mĩthemba ĩna no karĩa no kahũna for 10. Nĩngamwĩra date. It's either we are changing from June to July or August. Koguo hena mĩeri igana? Mĩeri 6 nĩ ũrathiĩ? Tũramba gũthiĩ Dubai. Ũyũ aramba gũthiĩ Dubai mweri wa 4. Ero ũcio mũriganĩtie mũndũ arĩhaga kahora kahora. Kahora? Mweni nĩ ũrathiĩ? Nĩ kwĩbanga. Dubai tũrathiĩ mweri 20. It's 128 for 4 nights 5 days. It's not. Ũrĩhĩte ndege gũthiĩ na gũcoka no gakoma mũkawa no karĩa no kanyua. Hau nĩ ũkwĩrĩhĩra? Tunaenda. Mũnyone kana muone Regina. She is the main agent. Mũno aringe thĩ oime mbia. Okaskof. Are you happy? Akorwo wĩna any details ũkwenda, talk to me or Regina. Kaitũheo kĩrathimo nĩ askofu. And thank you for sitting down there as I minister. I salute you. It is well. Horera idugate orohero wega. Githe mutungatĩri ũcio ndatũrathimaga. Ũranyue tambũrũke imoko manyu harĩ we. Tuge Mwathani gĩthima gĩkĩ gĩtikanahũe. Kĩrotũra na ũgĩ no menyo atũrĩithagie. In Jesus name we pray. Hena mutumia ũcio ũngĩ nake ũyũ wetagwo nyina wao. Eni, umechelewa sana. Unafaa kuwa mtumishi by now. Sasa nakuhamisha. Chukua vitu zako enda pale nyuma. As from today, umehama hapo, umeenda pale nyuma. Na after Mrs. Charles, huyo ndio ataingia Bible study. Tumusikie. Si ni mwalimu mzuri? Na hata wengine wenye wamehangi huko. Sisi hatuna kuzuia mtu.
Tokea. We will make you be. Neweika. Ndukiara hukio nawe ugituike mundu. Wow, ninde joy Mrs. Bishop ne mukenu. Ukijikia kindu. Reke iturugame. Kirathimo kia Ngai kiroge hamwe na inyui. Kiro mutheremia. Kiro mumenyagirira. Kiro tuma mwitagwo andu aria metikirikite ni Ngai. Haria hothe murithiaga murendekaga ni indo, murendagwo ni mbeca, murendagwo ni maundu maria meriri na maria mena gitio. Riria mwaria kindu gitigacoke kumuthukira. Kiria mwanyua gitire muthukagira. Kiro muhumbaga riri getha mukonekanaga muri andu mendetwo ni Ngai. Riria mwakoma mukona iroto iria njega ihahura cirohera kwanyu, itwanda irohera kwanyu, no mwikarage na thayo na gikeno na wiguano. Na riria riothe moimagara ri kiria mwahuta gigatherema, ona nginya kihia kia njira-ini inyu ni murikionaga wega wa Ngai urutwanaga hamwe na inyui, no murithagie kuria kwina nyeki nduru na mai mohuruko. Ritwe ni na Ngai ithe na Muriu na Roho Mutheru, uguo niguo twahoya. Naguo wega na wendani wa Ngai iroge na ithuru na hingo ciothe tene na tene. Ukiro cio ngimuriganitio mwina ti itheru wega na utugi ni iritwanaga hamwe nawe matuko mothe ma muoyo waku, na we ni ugutura we nyumba-ini yawa matuko matari muthia tene na tene. Amen. Riu githii no horeri mitha ni yathira. I thank you, Jesus. La, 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 la.